Gatũrũme ka ũthingu, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũhe mũico wa mweri wa 11. Gũkũ kũgarimĩkĩte guoko gwaku ti hinya kana ũhoti. Arĩa matũĩ, arĩa matũtaũkagwo na magatũmenya na arĩa matatũĩ. Na thũ citũ Mwathani, andũ mangĩoririe tũtingĩakinyire harĩa tũkinyĩte. No mĩeri 11 ĩgarimĩkĩte guoko gwaku. Na nĩkĩo twakwĩra nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu. Na nĩkĩo twakwĩra nĩ wega ũtũũre ũguo ũtariĩ. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twerekereria kũrĩ we. Kĩgongona kĩa ũthingu ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũtugi wa mũtharaba na rĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre rĩkorwo hamwe na ithuĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega Ngai tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra. Narĩo rĩera rĩrĩ rĩihũrwo nĩ wega waku. Narĩo igũrũ rĩaku rĩhingũke igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku. Na nĩgetha kũmenyekane wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku inene. Tũhũthĩre Ngai ta indo ciaku. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and Amen. amen. Well, thank you na karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ gũkũ Kenya na nja wa bũrũri thĩinĩ wa tũtũri tuothe twa thĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ ũndũ waku we ũratwĩrorera thaa ici, na twara ũguo tu nĩ nginya we ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie o nginyagia rĩu tũrorete kuona mũico wa mwaka ũyũ. Twatigia thikũ kĩndũ 32 or so nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha mwaka ũyũ. Nĩ mwaka ingiuga ũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ, na ti maingĩ hihi mũno nĩ tondũ ti mwaka tũrakĩrĩ na maũndũ marĩa ũrakĩonire ma COVID makĩrĩ kuo. I mean, ti mwaka ũngĩ ũrarĩ mũritũ mũno, no nĩ waritũhĩra andũ amwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu, na koguo ta bũrũri tũtingĩaga kuga atĩ he tũndũ twakĩona maybe tũgĩthiĩ mũgarũ hihi na ũrĩa twanakĩ expect mwaka ũkorwo ũhana. No na kũhana ũguo, kũrĩ andũ marũmĩrĩra injiri na njĩra nene mũno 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 makĩria, kũrĩ andũ macokerera Ngai na njĩra nene. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũkenia mũno igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kĩrĩa kĩngĩkenia Ngai mũno nĩ andũ arĩa maramũcokereire, ona ti mathĩna marĩa muonete na kĩ, no nĩ arĩa maramũcokereire na njĩra nene. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũrorete gũthiĩ ũguo ũgĩbunjaga rekondi ũhoro wĩgiĩ ũngai, na nĩ kũronekana revival nĩ njoku, na andũ nĩ metĩkĩrĩte rĩu kũigua kiugo, na nĩ metĩkĩrĩte nginya kwĩyumĩria gũthiĩ gũthikĩrĩria kiugo, na tũgacokeria Ngai ngatho. Noguo bũrũri ũrĩa twĩriga kũgenerwo nĩ mũhunjia ũmwe kuma nja wa bũrũri etagwo Apostle Joshua Selman. Selman. Na no tũgĩthiĩte wega, na ndĩrehokwo na mwaka ũgũka kwĩna ndungata nyingĩ mũno na cia kĩmabũrũri cigũkorwo igĩkĩgena gũkũ Kenya, ona citũ cigũkorwo igĩthiĩ na kũrĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkĩhunjia ũhoro ũyũ mwega wa Ngai. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno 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 makĩria. Ũngĩrora nginya mũcemanio ũrĩa wĩ kũrĩa Thĩka rĩ, Ĩĩ. no ũmenye revival ime break out. There is a man of God from outside of the nation. No wĩna mũcemanio ũrambirie mũthenya wa nĩ ira kana nĩ iyo kũrĩa Thĩka. And you can see the hand of God. Nĩguo, Na nĩguo. guoko kwa Ngai maũndũ marĩa areka Kenya. In fact, ndarora iwanja iria ibukĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, nginya billboard-inĩ ũracemania na Nginya billboard cia billboard, kanitha nginya bara. kĩ, nginya atĩa. Ndigwĩciria kĩwanja gĩtigarĩte 30 past gĩtarĩ gĩbuke. Nginya That ũhoro first, wĩgiĩ kũrũgia mwaka. ona ndĩronire andũ angĩ makĩgeria kũbuku magakorwo nĩ kĩbuku. Makauga kana mongerere amount. So we know the revival. Ndigwĩciria he kĩharo kĩngĩbukĩka gĩtabukĩkĩte nginya Ruiru Aca. Stadium. Nginya Ruiru Stadium nĩ Nginya ĩbukĩtwo. Ruiru Stadium nĩ ĩbuke. It is good, it is a time. Nĩguo. Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Zephaniah 3:10 about Kenya. Yugĩte bũrũri ũyũ nĩ gũkaruta nĩ gũkauma revival. Nĩguo. And the heart of worship itarudi katika taifa rĩa Kenya. Koguo Kenya nĩ ĩmwe yatũmbũrĩkanĩte nĩ Ngai ona thĩ ĩno ĩtanombwo. Nĩguo. Tondũ Kenya nĩ simonetwo nĩ Bible twice in the Bible. In the book of Isaiah and in the book of Zephaniah chapter 3 from verse 10. So this is a nĩ symptom. Nĩguo. Nĩcio ciĩtagwo maumĩrĩra kana symptom nĩ kĩ? Symptoms rĩ, Na Gĩkũyũ. nĩ ta Nĩ rĩrĩ. ndariri. Ndariri. Nĩ ndariri ya kuonania atĩrĩrĩ, Ngai he ũndũ areka. Nĩguo. Na Ngai he ũndũ arakũra ũndini. No menya twanaria ũhoro wa ndini, andũ kuohwo nĩ ndini. Nĩ ta Ngai aroka akenda kũndiru na religious. Nĩ twaririe ũhoro wa one nation, one religious order, one chains order, na nĩ ta Ngai arenda kweheria rĩrĩ ndini rĩ, andũ matige gũkorwo kanitha gaitũ. Rĩu barũthi nĩ arĩ gakanitha kao. Ĩtagwo one world religion, one world currency na one world order. One world order. Na so nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ arandiru na harĩ andũ maroya atĩrĩrĩ, Ngai wa barũthi rĩ, Ngai wa kanitha wa barũthi rĩ, ũcio nowe Ngai, ici ingĩ nĩ ngoma. Nanyita he mũndũ ũroya atĩrĩrĩ, and I was telling the church last week but one, the time is coming and the time is now when the true worshippers will worship God in truth and in spirit. Na ũndũ ũyũ Biblia yaugire atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gospel ĩkahunjio thĩ yothe rĩ, na hĩndĩ ĩyo mũgatindĩkĩrio irio cia kĩroho rĩ, ũyũ mũrũ wa mũndũ. Nĩguo. He mũndũ ũkũnjĩraga rũcinĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ thaa 11, na ndinamũcokeria, ngwĩciria nĩ onire ũndũ atarĩ ona mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ ndinauga ĩ kana ca. Ũrwarĩrio nĩ mũndũ almost 1 hour ũmũkirĩire ũũ, arĩkia ndamwĩra atĩrĩ, God bless you so much, ndamwĩra thiĩ he andũ nĩ ngwĩharagĩria nĩgetha nginye kwa barũthi thaa 1. Na he speak about kiugo ndĩaririe ndoĩ tondũ ndakĩrĩ gwitũ kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ, ndahunjagĩria andũ ũhoro wa Roho Mũtheru and how to be encounter the Holy Spirit of God. Na barũthi, reke ngwĩre, okay, mũndũ ũcio akĩrĩkĩrĩria augire atĩrĩ, the time is coming ũgetha ngari ciaku, wethe indo ciaku, wethe indo wage bata wacio, wone kĩrĩa ũrabatara no Ngai peke yake. Nderia mũndũ ũngĩ ira atĩrĩrĩ, tũrarĩ haha area ĩno ya gũkũ kwanyu na mũthuri ũtagwo ithe wa Kamau na nyina wa Kamau na ciana ciake, twarĩ area ĩno, na ndĩramera atĩrĩrĩ, the time will come na ndirĩ hĩndĩ ngagwĩta baba rĩngĩ kana mami, ndirĩ hĩndĩ ngagwĩta mami rĩngĩ. Na ndĩrera my brother, what you want to do to your parent, this is the time you can do. Hĩndĩ ĩyo wona revival, na nĩwe watũthomeire kiugo kĩu thĩinĩ wa Mathayo 24, hĩndĩ wanjirie ũraigua wĩna ihoru rĩa Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa marigĩrĩrio, na twerirwo atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo injiri ĩkahunjio thĩ yothe, mũrũ wa mũndũ nake acoke, na hau niho tũrĩ. Nderorire mũcemanio ũmwe ũrarĩ Kasarani wa mũhunjia ũmwe gũkũ Kenya. Na ona tũkĩroraga doctrines na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, unaona andũ nĩ manyoteire kiugo kĩa Ngai. Barũthi, he ũndũ ũmwe ngũkwĩra. Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Afilipi, amwe mahu ndiauga mũhunjia ũcio nĩ mũru na ndingĩmũ criticize, no gũtirĩ nginya president ũrĩa wakorwo na mũcemanio ta ũcio. I'm telling you. Gũtirĩ president Ayo Gicho a Benhini arĩa manoka, they have never have that meeting. Ona Sulaiman ũyũ wa Nigeria, mũcemanio wake Jojo ndũngĩrakinya hau. Selman, exactly. Yeah, nĩ wega kwaria ma, no Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩno okay, amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega, na arĩa angĩ wendani. No makĩria ma ũndũ macio mothe rĩ, Jesu nĩ ahunjirio. Ndoka hau nĩ ũndũ auga atĩrĩrĩ, doctrine and whatever, atĩ ona mũgũrũki angĩhunjia haha, injiri nĩ yahunjio. Kĩu nĩkĩo andũ a Ngai magĩrĩire kũmenya. Kĩrĩa Ngai akũhete nĩ wathani wa rĩrĩ wa gũkũrana kũrĩa nyama na mahĩndĩ. Na kĩrĩa tũronire rĩ, na kĩrĩa kĩrangeniri mũno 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 mũno, nĩ ta harĩa twarĩ nawe mũthenya wa Friday, Saturday. He ũndũ ũmwe ndebundithirie mũnene mũno na njĩra tofauti na njĩra ndikĩru mũno, na ũngĩarũrire nĩ ndakirire mũno thĩinĩ wa ndiendaga maũndũ maingĩ, but God was ministering to me in that whole event. And that event he maũndũ nĩ ndaingĩrania na mabishop na hunjia igana ũna, na ngĩkũrana na ngĩũria ciũria ingĩ, tondũ ndũngĩthiĩ igongona rĩene wambi kuga rĩtikwagĩrĩire kũbangwo ũrĩa kwagĩrĩire kũingĩra ũũ, ũkwagĩrĩire kũhagĩra thaburia yaku. No rĩu rĩ, macio mothe rĩ, Jesu nĩ ekire atĩa? Nĩahunjirio. Nĩ ahunjirio. Na ũngĩrora wega wa Ngai rĩ, na ũtugi wa Ngai na tha cia mũtharaba rĩ, na ũndũ ndakũrania, nĩ twaingĩrania na jeshi kũu, nĩ twaingĩrania na andũ a mĩthemba yothe kũu. Na kĩrĩa kĩangenirie nĩ rĩrĩ, nĩ wendo wa ũngai, atĩ gũtirĩ mũnene kana mũnini, tũrona ũrĩa Ngai angĩka na ngwatanĩro na ũtaũku wa ũngai, tondũ matukũ marĩa tũrĩ thaa ici nĩ harĩa ũrakora atĩrĩrĩ, andũ othe ũrĩa maraingĩrana rĩ, He mũthigari ndĩmũragia atĩrĩrĩ, etagwo Ruse, reke ndĩmwĩte, no ndikuga kũrĩa akoragwo. Nĩguo. Na nĩ mũnene rĩu nginya ake waiguire atwĩra atĩ angĩtũmwo kũnyita mũndũ rĩ, no arĩrire. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ kũigĩra mũndũ ũcio tha. No we nĩ kĩrĩa tarakũrana rĩ, it is the time that we are. Sure. Na barothi, reke ngwĩre, angĩkorwo he ihinda andũ makwenda kũmenya nĩkĩ marabatara, it is this time. Andũ aingĩ matiũĩ kĩrĩa marabatara. Barothi, ndĩrabatara V8, no Ngai arauga ti V8 ndĩrabatara. Sure. Ta rĩu he ndoka ũguo nona ngari ĩrĩa ndoka nayo, ndiũkaga nwamĩona ndĩmĩrũgamĩtie haha nja haku. Ngatinarora ndarethe ĩngĩ ndawa. Ĩĩ, ndoka na rĩrĩ, ndoka na ya Roho Mũtheru. Na rĩu maũndũ macio mothe rĩ, he ũndũ Ngai angĩkuonia atĩrĩrĩ, indo ici wĩhokaga na ũkaerĩgĩrĩra rĩ, is not the solution. There is something else you need in your life. Na kĩndũ kĩrĩa ũrabatara, yani no nyende ũthiĩ ũcokere nyamũ ĩyo ya Kasarani ũikarĩte o ũguo, amba ũtigane na maũndũ mothe, wambe uge atĩrĩrĩ, kana he mũndũ arahũrĩire oke mũcemanio thimũ, na he ũndũ Ngai augaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩ o rũhiũ rũtuhu ngehokerwo kĩ. Ndũmĩrĩri. Hallelujah. But it signified atĩ andũ nĩ marĩ na kũnyotera. Biblia yaugire nyakati za mwisho ningekĩra nyota na ng'aragu, na ti ya irio. Tuni ndanona andũ. Na ti ya kĩ. No acio nĩ marangagiria. Biblia yugĩte nĩngekĩra andũ ng'aragu. Andũ maneka mĩcemanio ta ĩyo, nginya Pastor Pius Mũirũ a Dr. Owuor. A Ben Hinn, a ũrĩa mũndũ anogoka Bonke, nĩ thiĩte mĩcemanio ya Bonke ĩrĩ gũkũ Kenya, Maurice Ona Ruto. rĩu ici kũrĩ wanatisha gwĩkĩra Kasarani Stadium Ah, ah. rũmĩ-inĩ. Nĩ twagĩrĩire kuona atĩrĩrĩ, he ũndũ Ngai ekaga na mawĩko make, na Ngai akegocithia arĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ matukũ ma mũthia, ndarĩrĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩrĩa twakoretwo tũhunjĩtie na maita mana, Nĩguo. atĩ nĩngekĩra nyota wa kiugo na wa ng'aragu, wa nyota na ng'aragu ya kiugo thĩinĩ wa andũ akwa, and that is the season. Nderaga secretary mũthenya ũngĩ ndamwĩraga akomborere andũ a Nyahururu handũ ha gũkoma, mũthenya ũrĩa wanjethaga na thimũ. Imagine nĩ thaa 8 cia ũtukũ, nĩ thaa 7, na ndũĩ kũrĩa ũkũroria andũ, nĩ deliverance ndũĩ ũrarĩkia, and the people they are here. Nganengera Pastor Paul akuoere thimũ, kumbe ndanoya nake, ambire auma nja erorera thimũ, acoka thĩinĩ. I look that thing ndĩrathi Moi's Bridge, na nĩo andũ magĩrĩire kũmenya matukũ marĩa tũrĩ. Rohekirie gwĩka atĩa? We, kwambata. Matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo, mũndũ rĩ na ũgĩ amenye roho akirie kwambata, roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra kanitha, na ngo nginya ngoro iria ciagĩte wĩhokeku. Ngai ekĩrĩte nyota nginya thamaki na andũ anene mamenye indo iria menacio is not their solution. Yesterday I had a ndarĩ na ndagĩtarĩ mũrata waku na mũrata wa, tondũ twanyitana ũguo anga andũ matuĩkaga arata aitũ. Sure. Ndagĩtarĩ aranjarĩirie araita maithori, ndĩrarigwo ũyũ nĩ mũhunjia kana nĩ ndagĩtarĩ. We talk and that man is full of, yani arenda Ngai na njĩra ĩngĩ, na imagine agĩkwĩra ũmũhoere moro-inĩ na ndaretigĩra, "Pastor, nipige magoti hapa?" Na andũ mamũgeithia, "Ĩ ndagĩtarĩ, ĩ ndagĩtarĩ, ĩ ndagĩtarĩ." Anjirie, "Can you pray for me?" Ndagĩka ĩno ndĩrakire, ndĩrarigwo. Ah, ah. Ndaingĩra haha he moro ĩ haha ĩretwo K Mall, haha o hena moro ĩ gũkũ o area ĩno yanyu ĩretwo K Mall. Ndaingĩra nĩ hĩndĩ ya ngera ingĩaingĩrwo, ndaingĩra harĩa ndaingĩria Clean Shell supermarket rĩ, twaingĩra ũguo, and I got, thank God, because andũ acio ndiakorire nĩ matũĩ, manjirie, "Pastor, just pray for us, we need God." There is a somebody ũratigire wĩra nĩgetha atungatĩre Ngai, na wĩra ũrĩa aratigire arĩhagwo 450,000. So barothi, nĩ wega tũkũrane nĩkĩ tũrabatara. Tondũ mbeca ti njiganu, manyũmba ti maiganu, mĩgũnda ti mĩiganu, ũtarĩ na Ngai. Ũtarĩ na Tũrabatara Ngai mũno gũkĩra indo iria twĩ nacio, tondũ nĩwe ũtũhete, na ti kuga atĩ wamũcabu ndegũkũhe, nĩ egũkũhe, no twekĩrĩra mũno. Ũndũ ũmwe ũrangenia na kũndũ gũkũ nĩ atĩ nĩ tũirigĩte na toro ũguo tũgekĩra ngĩti na tũgakĩrigania na mũgũnda mũnene mũno wĩirigĩtwo na thitima na toro ũguo tu barabara ĩrĩa wĩiguaga nene mũno mũno makĩria ya Lapsset ĩrĩa yumĩte Lamu ĩgatuĩkanĩria Ethiopia Southern Sudan ĩrĩ mita 500 kuma mũgũnda-inĩ witũ na toro ũguo mũgũnda ũyũ ndakwĩra wĩirigĩtwo na thitima ũyũ tũhakanĩtio nĩguo tũhakanĩtio naguo nĩ barabara ya mita 40 barabara ya kĩrathi gĩa super highway. Gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũngĩ enjoy rĩrĩa ũkũigithia gũkũ Texas City na Nyuki angĩkorwo ndũrĩ wagĩa na mweke wa kũigithia na Nyuki, this is the best place to be na kũndũ gũkũ kwĩna raithi mũno makĩria na nĩ nyonete andũ aingĩ mũno makĩingĩra VIP club koguo nĩ kuga mũndũ ndaraigua kuoya mburoti ĩmwe kana igĩrĩ mũndũ nĩ araigua nginya kuoya mburoti inya na agakĩgĩa na mweke ũcio wa kuongererwo kĩmwe tondũ wona wagũra mburoti inya nĩ ũraingĩra VIP club. Nyuki na mũgũnda ũyũ ndĩrona tarĩ andũ a diaspora atheri magũrĩte angĩkorwo hena Kenya magũrĩte me gũkũ no anga erĩ kana atatũ otherwise acio angĩ othe magũrĩte me kũrĩa mwena wa diaspora na diaspora nĩ kuga 721 0720 203 721 uka inbox wĩikĩrio mabu wĩgĩre gaburoti kũrĩa Texas City na Nyuki ndiĩ ndacera na Nyuki no haha tũrendia it is nĩ kũmwe wa kũndũ kũrĩa ingĩta prime tondũ naigua tũtigithũkanĩtio nĩ mũgũnda wa kana barabara ya mita 40 ya kĩrathi gĩa super highway rĩu tiga ũguo jirani witũ orome wetoka inbox nĩ tũkwarĩria kuo. Na nĩ wega by the way ũkamenyaga majirani aku. Ũngĩgakũra jirani wĩirigĩte na thitima maita maingĩ nĩ ũgwĩcirĩria no anyway niĩ ndiragĩcirĩria ndĩramenya jirani witũ no na no akĩigua barabara ya Lapsset ĩgerete hau mbere koguo we nĩ ũgwĩka mathabu maku ũmenye wega nĩ atĩa ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. So karibu sana nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere na kiugo harĩa hothe ũrĩ welcome nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo mahinda-inĩ maya. Karibu sana pastor. Bwana asifiwe sana. Leo sauti inapotea potea ndiramenya producer mothe nĩ kĩĩ kũrathiĩ. Mũndũ ũrakwĩhoya atĩ nĩ tũramarokera rũcinĩ matokĩrĩte. Nĩ ĩkũbidi ũkagĩre tene. Yeah. Nĩgetha agakĩigua kiugo. Ndiũĩ kana thauti nĩ yacoka. Thauti nĩ yacoka. All right, good. There is Amen. sound producer. Karibu sana rudi kio kana majigua kana matinajigua maybe ndimacokere namba nĩ 0798008008 0798008008 kana 0720203721 395 hold na deposit ya ngiri 70 icio ingĩ make sure within 3 months nĩ warĩkia na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed gĩũke wĩigithie Texas City na Nyuki uka inbox wĩikĩrio mabu ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Good, karibu sana pastor. Karibu sana. And you look wow. Oh, thank you. Yeah. Wow, what do you kwĩrĩtwo ũguo rĩu koguo rĩ? You look wow. Ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio wa kũmacithia rĩ, Ngai amũrathime na amũririkane. Thank you so much. Yeah. Amen. So, ndoka kũhunjia ndĩ mũhonoku. Amen. Na Jesu e mwathani. Na barothi ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ o kahora. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwĩ nduma ũbataraga ũtheri. Nĩguo. Ũkabatara toci. Kana ũkabatara thimũ ĩkũmũrĩkĩre. Yes. Kana ũgagĩeterera gũthererũke nĩgetha nduma ĩthiĩ. Rĩrĩa wĩ mũhũtu ũbataraga irio kana kĩndũ ũngĩkĩra kanua nĩgetha ũhote gũkinya harĩa ũrenda. Nĩguo. Hĩndĩ ũrenda gũthiĩ kũraya ta Malindi kana nja wa bũrũri, reke tuge nja wa bũrũri ndũrabatara ngari, Sure. ndũrabatara V8, ũrabatara ndege nĩgetha ĩgũtware bũrũri ũrĩa ũrenda we gũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũndũ ũyũ ngwenda kwaranĩria na andũ a Ngai nĩgetha twĩyũrie nĩkĩ tũrabatara andũ a Ngai kana nĩkĩ kĩrabatarania kũrĩ ithuĩ kana nĩkĩ mũndũ wa Ngai ũrabatara rĩu twĩ mweri 30 ngwĩciria ũmũthĩ mweri 30 Mweri ũmũthĩ mweri 30 mweri wa Novemba Na we ũkũnjũrĩtie kĩũria, wabici ĩno na studio ĩno ya barothi ndikoragwo na ũigĩrĩrĩki, na ngwĩciria ona Reverend Keva ndarĩ ũigĩrĩrĩki. Koguo igongona rĩrĩa rĩathondeketwo last year, ũrĩa wathondekete nĩ mũtunga, nĩ mũndũ wa Ngai wĩ haha. Reke twambe tũkinyie hau na harĩa ngũkwĩra, mũndũ wa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo na ũmenye, nĩgetha ũmenye nĩkĩ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kwĩ hĩndĩ ũkinyĩte ũgekora nduma-inĩ, ũgekora ũritũ-inĩ, ũgekora maũndũ-inĩ, ũrageri kwĩyũria ciũria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He mũndũ ũririe atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Facebook, na ngwĩciria nĩ ũmũĩ, ũmũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrio ũgĩtigagwo kaũndũ ta kau? Nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩa ndũgũ kĩrĩa ciaku kĩngĩ ciothe gũtirĩ ndũgũ ndũgũ ĩratuĩka ciaku stable. Ciothe tondũ he mũndũ tũrarĩ nake, ona nĩ agũka gũgwetha, na ndĩramwĩrire ũke no arute testimony, tondũ niĩ ndikĩ ndakĩigua mũndũ ũkũrio nĩ andũ 315. Rĩu ndĩramwĩrire that is a testimony to barothi, no niĩ nĩ ngũkũhoera na ngũkũre thĩinĩ wa maroho maya. No gũkorwo ũkĩũrio nĩ anake 315 rĩ, Ngai ndarĩkĩti nawe, hena gathĩna kangĩ, he kĩrĩa ũrabatara, kĩrĩa wethaga tikĩo ũkũnyita. Okay, baruthi, reke ngwĩre, he hĩndĩ ũiguaga, he hĩndĩ tũthiaga nawe handũ ũkauga nĩ ũrenda cai, ũgatofautisha nyota ya cai na maĩ, ta handũ twarĩ nawe, ndikũgweta nĩ ha. Tũkĩamba kũnyua cai, ũgĩcoka ũkĩnjĩra atĩrĩ, ndũraigua wĩna nyota ya maĩ, nginya maĩ makĩaga ũkĩigua he kĩndũ kĩhehu kĩrenda kũingĩra hau kĩrenda. So mũkristo he kĩndũ abataraga tofauti na kĩu areciria, tofauti na kĩu arenda. For example, reke ndehe ũndũ ũyũ thĩinĩ wa andũ a Ngai nĩgetha mahote gũtaũkwo harĩa ndĩrenda kũingĩra. Baruthi, mũndũ akĩhikania kana akĩhikania atũnganaga na maũndũ maingĩ, na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ex. Ona rĩngĩ ingĩũria aciari aitũ no ndinauga aciari matikanjigue, mbona apokee sifa sana. Aca, manatũganĩra. Manatũganĩra. Ĩĩ. Wega wao matiahithaga mũno. Matiahithaga mũno. Rĩu ũiguaga wakwĩra no niĩ ingĩahikire kwa ng'ania. Ĩ, nĩ mũkorwo akiraga akwĩra, "Niĩ ingĩahikire Mũtingĩrĩ kwa ng'ania." gũkũ. Yeah. No rĩu rĩ, wega wa aciari a tene rĩ, na wega wao nĩ mamenyaga nginya mũndũ ũrĩa marahikania. No rĩu gũkũ tũtũnganagĩra gũkũ taũni-inĩ, mĩkawa-inĩ, social media-inĩ, maũndũ maya mothe ũtoĩ kĩhumo kana rũciũ kana kĩambĩrĩria kĩa mũndũ. Ũinũkĩtie. Ona rĩngĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa relationship, na rĩngĩ mũndũ ũrĩa mwaingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ, e thĩinĩ wa relationship, e thĩinĩ wa relationship ithano. Nĩ hĩndĩ ena thermometer ĩtagwo atĩa ĩrĩa mwĩkĩraga haha? Thermometer. Nĩ ya gũthima rĩu ũyũ rĩ, ũyũ ndarĩ na mbia. Ndĩrenda mũndũ ũkũnderera ciana, ũyũ ũngĩ, ũyũ nĩ mũirũ mũno, agakira kira angĩ, ũyũ rĩ nĩ akũhĩa mũno. So tene mahikanagia atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akinya kũhika, no rĩu rĩ, nĩ ũrĩa ũrona andũ magĩteng'erani na ngari. Aragĩa Probox, akerirĩria 110, agĩa 110 akerirĩria Fielder, erirĩria Fielder akerirĩria Wish, erirĩria Wish akerirĩria Vanguard, auma Vanguard akerirĩria TX, auma TX agathiĩ kĩndũ gĩtagwo V8, auma V8 akona aa kuna ingine. Kuna L. Kuna, yeah, neno ronio 23, 2023. 300 series. Ngari ndĩronire nginya kĩrĩa handũ cia moko nĩ switch ũrahihinya nĩgetha ĩrute, nĩgetha ũmĩhingũre mĩrango. Ndĩracoka ndĩrona ĩna kanyamũ kaburinji haha, ĩna ĩtagwo atĩa ĩno mwĩkĩraga microwave? Ĩna microwave thĩinĩ ya kũhiũhia irio na kũhehia kĩrĩa ũrenda. So mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra. No rĩu ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩkĩ ũrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku? Tondũ baruthi, kĩrĩa andũ maretha tikĩo Ngai arenda kũmahe. No Ngai nĩ akinyaga handũ agakũnengera kĩrĩa ũrenda. Ndiĩ kana nĩ wanyita ũguo. He handũ mũtwaranaga na Ngai, Ngai akona atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrenda tikĩo we arenda gũkũhe. Na tondũ nĩ wamũbocereria rĩ, ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa First Samuel, Biblia yugaga ikĩrĩria Samueli na igĩtetia Ngai, ikĩmwĩra, ithuĩ tũtikwenda gũtongorio nĩ Ngai. We are tired of this, we need a king, mũndũ tũrĩkoraga tũkaranĩria nake, mũndũ tũrĩthiaga tũkaranĩria nake mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai agĩkira, akĩra Samueli, andũ aya ti ni marega, tiwe marega, nĩ ni marega, koguo ndũkahĩngĩke nĩ ũguo makwĩra. Na rĩu harĩa hakinya, manengere Saũlũ ũcio marenda, manengere kĩu marenda. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ nĩ mararĩra mĩtũrĩre-inĩ yao, mena ruo na mena maithori, tondũ makinya handũ kwĩ andũ metereire mahoya, makĩnoga, makiuga reke njethe mahoya hangĩ, magĩkora ruo-inĩ. Kũrĩ andũ Andũ mendaga Ngai amacerere. Ndahoyagĩra mwarĩ wa ithe witũ Thursday na nĩ ũkũmiti nake, tondũ ndamwĩrire rĩu rĩ, miti na barothi nĩ agũgũteithia. No he andũ itendaga nemagwo nĩ kwĩra mũndũ, tondũ anjũririe atĩ, "Pastor, nĩ mbeca cigana ingĩruta ũndeithie?" Rĩu ndamwĩra niĩ ndirĩ mbeca ndĩrabatara. Aranjĩra, "No mĩa ndagwethire na thimũ na ngĩetha Reverend Keva, mũkĩaga rĩu maugaga nĩ kũrega, mũkĩaga kuoya thimũ." Ngĩthiĩ ngĩkora mũrata ũngĩ, ndigũkwĩra, ndikũmũgweta, twĩ mĩtambo-inĩ, nĩ wega kũhitha rĩtwa rĩa ndungata cia Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Agĩthiĩ agĩkĩnjĩra, "Rĩu haha no nginya wĩyandĩkĩre wiki 3, o wiki ũrutage ngiri 56 na magana maya 5." Rĩu ndĩrenda ũtare wiki icio ciothe nĩ kĩndũ 500,000 me kĩndũ. Makĩria ya macio mothe rĩ, akĩmwĩra, "There is something ndateithĩka, na kĩrĩa ndateithĩka nĩ ndona thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ wa ndĩra, na thĩna ũcio wa ndĩra rĩ, wokire na gũciarithanio kwa mamu wanyu na baba wanyu. Koguo no nginya nani nyingĩre thĩinĩ waku. We wĩ mũgĩ ta ũkũ ũrĩa ndamini, ũrute nguo ici nyingĩre na kũu nĩgetha nyume na maũndũ macio mothe." Mwarĩ wa ithe witũ akĩgĩa nda ya mũkiha, rĩu yarĩ hakuhĩ kũmũraga, na nĩ acoka athi St Mary nĩ amũrĩa ngiri 350, na mũndũ wa Ngai nĩ acoka nĩ amũbroka na nĩ amũnengete makĩria ngiri 800. No rĩrĩ, he kĩndũ agire thĩinĩ, kĩrĩa endaga tikĩo anengerirwo. Na ndĩrenda mũndũ wa Ngai wĩyũrie, tondũ ndirĩ na ndagĩka nyingĩ ũmũthĩ, ndĩrahunjia ithaa rĩmwe tu. Njĩre andũ a Ngai, he kĩrĩa tũrabatarania. Nĩkĩ ũrabatara, mũndũ wa Ngai? Tondũ kĩrĩa ũrabatara ti kĩu ũrenda. Nĩ harĩ wega gũtuĩria kwĩ Ngai kĩrĩa ũretha. Na nĩho ndakwĩra andũ a Ngai makĩra Ngai, tũtikwenda gũtongorio nĩ Samueli, na tũtikwenda Ngai tũtarahota kũmũnyitia, na tũtikwenda Ngai ũraikara tũtoĩ kũrĩa rĩ. Tũrenda tũreherwo Saũlũ, mwanake wang'ania, na nĩ tũĩ ũthaka wake, nĩ tũĩ kĩrũgamo gĩake, na nĩ tũĩ ũrĩa hana, na nĩ tũmũtaũkagwo, na rĩrĩa twĩna mathĩna twamũkora nĩ atũthikagĩrĩria." Biblia yugaga Samueli akĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa arĩrire, agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩra andũ, "Ngai, andũ aya nĩ marenda mũthamaki, matirenda gũtongorio nĩwe, marenda matongorio nĩ mũndũ marakinyĩra hĩndĩ ciothe." Ngai agĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ acio. Ngai akĩmategera matu, akĩona magĩcokanĩrĩria, akĩona magĩthugunda, agĩcoka gwĩ Samueli akĩmwĩra, "Samueli, andũ aya tiwe marega, nĩ ni marega. Andũ aya tiwe marega ũmatongorio hana mũnabii kana mũthĩnjĩri kana mũrĩithi wa Ngai, ya kwamba nĩo methurĩra na nĩo macaria kĩrĩa gĩkũmarĩithia." Ngai nderire Samueli athi aitĩrĩrie Saũlũ maguta ta ũrĩa amũtũmania kwĩ Daudi. Na no ngwĩrie barũthi, kĩrĩa gĩothe ũmathagia. He mũndũ ũrangorire mũthenya wa ira, aranjia, "Pastor Ngaruiya," aranjĩtia Bishop Ngaruiya. Okay, niĩ marĩtwa maya nditindanagĩra namo. Aranjĩra atĩrĩrĩ, tũrarĩ na mami na baba, aroka arehoya no njarĩrie mwana ũyũ mwana ũyũ wanyu. Baba aramwĩra, "No hatirĩ thĩna." Arame arauga atĩrĩrĩ, "Niĩ pastor, nona harĩa warĩ kũdedicate mũgũnda harĩa ũcio mwĩtaga ndaya pwani, mũgũnda ũcio wĩ hau thutha ũthiĩte kwa mathitima rĩ, nĩ wakwa, na ndĩwendetie mwaka ũmwe na ũrorete na mĩeri 2, na ndũrĩ wathira. Nyendetie plot 36." Aranjũria atĩrĩrĩ, "Ingĩka atĩa? Na rĩu nĩwe ndĩretha." Ndĩramwĩra, "Nĩ wahĩtia, ti nĩ ũrabatara, nĩ ũrabatara mwene maguta." Baruthi, korwo andũ no mataũkwo na mamenye, Ngai akĩra Saũlũ, akĩra Samueli, "Andũ aya kĩrĩa metha nĩ Saũlũ meyendera. Niĩ nĩ ngũmanengera kĩu manjĩtie, nĩ ngũmanengera ũcio ũramacerera. No ũndũ ũmwe njũĩ, ndarĩ na kĩhonia na ndarĩ na umithio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, tondũ kĩrĩa marenda nĩ ni marenda, na kũ kĩrĩa manjoe marenda kũhetũkĩra njĩra ĩngĩ nĩgetha manginyĩre." Baruthi, nĩ tawe ngĩkwenda, na nĩ njũĩ harĩa, na ndĩna namba yaku ya thimũ, na ndaga gũkũnyitia rĩ, nyuge ngũgera kwĩ producer. Na nyende kana ndiende, ona ndagera kwĩ producer no ndĩrĩcoka No ũrĩbatara. No ndĩrĩkũbatara. Ona ngere njĩra ciothe. Ona njoe producer ndĩmũtware mũmĩtaga ta ĩno ĩ haha moro. Shujaa. Shujaa moro. Na njĩre producer nyua soda ĩrĩa nene. Gũra rĩa ngũkũ ya gũthiũrũrũka. Ici ciĩkaga sema soti gũkũ. But finally I'll need you. Na no andũ a Isiraeli makĩrigwo nĩ kĩ marenda. Makĩrigwo nĩ kĩ marabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Andũ a Ngai reke ngwĩre he kĩrĩa tũbataraga tofauti na kĩrĩa twĩciragia. Na hĩndĩ ĩyo Ngai akĩra Samueli, nĩ ndaigua andũ aya matua mao, na nĩ ndaigua kĩrĩa matua kũrũmĩrĩra, na nĩ ndaigua ũrĩa maria, na nĩ ndaigua ũrĩa macira. Thiĩ ũmamũrĩre. Ũthore kiugo kĩu thĩinĩ wa Samueli, thiĩ ũmamũrĩre Saũlũ. Ti niĩ marega, tiwe marega, nĩ ni marega hana Ngai. Biblia yugaga Samueli agĩthiĩ egwake mũciĩ, bunda cia Saũlũ, baba wa Saũlũ cikĩũra. Saũlũ agĩtongorio agĩetha bunda, ti bunda ciorĩte. Nĩ Ngai wethaga mũndũ ũcio ũrĩa marendera amarehe hakuhĩ nao. Barũthi ndũngĩoya ndawa ũnyue Ngai agũitĩre. Barũthi ndũngĩoya mũkwa wĩite Ngai aũtue. Ĩĩ, Ngai akũheaga nginya knowledge ya gwĩciria ũrĩa gũtagũra gacturu wĩ kĩoro okorwo ũreitĩra kĩoro. Haha Njabi-inĩ nĩ waiguire nĩ mũthuri mũrata wakwa wanaigua ngĩheana testimony ciake haha. Mũthuri ũcio mũtumia wake areitire rũcinĩ nake mũriũ areita hwainĩ. Ngwĩciria nĩ waiguire ngĩaria ndeto icio thĩinĩ wa Kameme FM news-inĩ. Na mũthuri ũyũ nĩ mũndũ njũĩ marutaga wĩra na baba, nĩ mũndũ maikarĩte na baba, nĩ mũndũ tũikarĩte nake matukũ maingĩ. No rĩu rĩ, mũriũ ararehe mũtumia mũciĩ. Mũtumia marahĩtania na nyina. Maragiana, maragiana, maragiana. Nyina aratiga aharĩria, arathiĩ areita. Hwainĩ mwanake eigua ũhikanĩtie nyina nĩ aitire, nake areita hwainĩ. Kĩeha igũrũ rĩa kĩeha, ruo igũrũ rĩa kĩeha rĩa kũrwo nĩ mũtumia na mwana. Na rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩarehete mũtumia ũyũ gũkũ rĩ, nĩ gĩathira nĩ mũtumia ũyũ, nĩ mwanake ũyũ. Na kĩrĩa kĩarehete mwanake ũyũ thĩna nĩ mamu wao, nĩ athira. Na so ciana ici nĩ ciatigwo itarĩ nyina, na mũthuri atatigwo atarĩ mũtumia. No haha nĩho ngwĩra andũ a Ngai, nĩgetha mahote kwĩyũria nĩkĩ tũrenda. Bunda ikĩũra, Saũlũ agĩkora gwa Samueli, agĩthiĩ gũtuĩria kĩrĩra gwĩ Samueli. Samueli akĩmwĩra, bunda cia thoguo nĩ nyoneku. No Ngai nĩ arenda gũgũtua mũtongoria na mũthamaki wa gũtongoragia Isiraeli. Akĩmũria andũ makũmenya atĩa, akĩrwo kiuma haha nĩ ũgũtũngana na andũ, na watũngana na andũ nĩ ũkũmenya wĩ mũthamaki. Andũ a Ngai makĩingĩra ruo-inĩ, andũ a Ngai makĩingĩra kĩeha-inĩ, andũ a Ngai makĩingĩra Ngai ng'eni, makĩrutithio magongona, magĩkithio maũndũ matarĩ ma Ngai. Nĩ tondũ wa kĩrĩa macagũra, na nĩ tondũ wa kĩrĩa mathura, na nĩ tondũ wa kĩrĩa marongoria. Ngai amakirĩire amacũthĩrĩirie, akĩmera nĩ inyuĩ mwecagũrĩra Saũlũ, tondũ mũtiũĩ kĩrĩa mũrenda. Nĩ amahoire. Nĩyo ũmahoire. Barũthi ndũngĩthiĩ gũtetia Ngai. Ũrathekirie mũthenya ũmwe tũkiuma na nyuki. Andũ marahoete V8, marahoete mũndũ ũngĩ V8 magĩthiĩ ndũraciona gũkũ Naikuru. Tondũ nĩo meendeire na mecagũrĩra. Magĩkinya kũrĩa mathiaga ũthoni, marĩ hakuhĩ gũtiga kĩrumi igũrũ rĩa ngari ĩyo. Na magĩcoka Nairobi, ruo rũrĩa marĩ naruo, mamenire V8, no V8 ndĩrĩ nene thĩna, nĩo mecagũrĩire. Kwarĩ na ngari mangĩecagũrĩire. Makĩoya V8, makiuga o ũrĩa twĩkĩraga irũri rĩa ngiri ithatũ. Magĩkĩra maguta ma ngiri ithatũ. Ĩgĩkinya Limuru ĩgĩakia tawa. Magĩkĩra ngiri ingĩ ithatũ, ĩgĩkinya flyover ĩgĩakia tawa. Magĩkĩra ngiri ingĩ ithatũ girigiri ĩgĩakia tawa. Magĩkinya Naikuru magĩkĩra ngiri ithatũ ĩkĩnyua ngiri ikũmi na igĩrĩ. Maticokete. Na matirĩ marakinya kũrĩa marathiĩ, tiga gũcoka. Matirĩ marakinya, mathiaga Njoro. Mathiaga Njoro. Nĩ makinya Naikuru. Makĩrana atĩrĩrĩ, tondũ haha gũthira gũcoka, reke tũmĩgũthe ithano ĩ, nĩgetha ĩthiĩ ngwĩciria marehire gũkũ itangi-inĩ. Magĩkĩra ithano ĩgĩũka ikũmi na 7, ĩgĩakĩria tawa Njoro. Makahũrĩra mwene makenda kũmũria ũrĩa ahana, akauga tũrĩ wega ĩ, no nĩ tũgũkwĩra. So tondũ kĩrĩa mendire nĩkĩo manengerirwo. Barũthi, kũrĩ kĩndũ Ngai endete gũkũrathima nakĩo. Ngai endete gũgũgeria gacĩra ũgĩteng'era mbere ya Ngai, ũkĩrega gũtwarana na Ngai mahinda make. Ngai ndangĩaga gũkũnengera kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa ũrabatara, no nĩ wagĩrĩire kwĩyũria nĩkĩ ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biblia yugaga Isiraeli makĩingĩra ruo-inĩ, makĩingĩra kĩeha-inĩ, makĩingĩra maithori-inĩ, na makĩingĩra kũhoya ngai ng'eni matarĩ mahoya hĩndĩ ĩngĩ. Magĩkũra, magĩka maũndũ matarĩ meciria no meke. Barũthi, haha no tũrekora tũkĩruta nguo tũhakwo maguta, ũndũ tũtarĩ tweciria no twĩke ũguo. Barũthi, haha no tũrekora mũtumia ũngĩ ndetania otakorwo kanitha Sunday ĩrĩa ĩngĩ, mũndũ wothe ũtemetwo mwĩrĩ na agacanwo na kanyũi, maraumĩrire andũ 14. Nginya ndĩramoria, angĩ manjĩra mathiaga mateithĩke, angĩ mendaga kũhika, angĩ matwarirwo nĩ athuri ao, angĩ matwarirwo nĩ aciari. Barũthi, mũndũ agĩkora agĩka maũndũ ateciragia no eke. Ũgĩkora nĩ waingĩrio magongona-inĩ ũtarĩ weciria. Mũtumia ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, arekorire atarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ agĩthamba, no nĩ atigĩte enacio. Rĩu ndoĩ kana nĩ mathaithũ kana nĩ mũthuri, tondũ mũthuri nĩ ahania tora, na nĩ mũndũ warĩ na destiny nene. Agĩkora gũkĩra ũrĩa mũndũ athiaga gwĩthamba, arekora some of our part of body ndarĩ na, ndoĩ ciarutirwo rĩ, na ndoĩ nĩ atĩa gwekĩkire, na ndoĩ nĩ atĩa gwathire na mbere. Na no ndera mũndũ wa Ngai, wĩyũrie nĩkĩ ũrabatara tũgĩthiĩ kũhinga mwaka. We have only 32 days na mwaka, mweri ũyũ ũtanathira. Wĩyũrie nĩkĩ ũrabatara, mũndũ wa Ngai, nĩkĩ gĩkĩ tũrabatara, andũ a Ngai, tondũ kĩrĩa tũrabatara tikĩo. We ũrabatara mũthuri, Ngai arenda gũkũhe kĩrathimo, na kĩrathimo nĩ kĩbacagĩrĩrwo, na kĩrathimo nĩ kĩrĩ thogora, na kĩrathimo nĩ kĩrĩ ruo, na kĩrathimo gĩtiũkaga ũguo tũhũ. Nĩ kũrĩ na njĩra, nĩ kũrĩ process, nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa ũgeragio ũkorere kĩrathimo gĩaku. Mũini wa rwĩmbo augire, "Ndatũire meri-inĩ ya mĩhang'o, na thĩinĩ wa ndũnyũ ĩyo nĩ kwarĩ ikeno mĩthemba yothe, nĩ kwarĩ indo ciothe ndabataraga, na indo ciothe ingĩendire nĩ ingĩendeirio, no yarĩ ndũnyũ ya tũhũ." Andũ a Ngai, he kĩndũ kĩrĩa tũrabatara, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mena ruo. Mũini wa rwĩmbo akĩthoma thĩinĩ wa Danieli akiuga andũ a Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli makĩremera Jehova, makĩhoithio ngai ng'eni tio mendire, nĩ harĩa mekorire. Barũthi, harĩ andũ ũngĩtwarana nao wekore ũkĩhoya ngai ng'eni. There is something you told me on Friday na ndathire ngĩdigestaga ũndũ ũcio nginya ngĩũra bara, no nĩ ngĩkũrĩa ngĩkwĩra nĩ njũrire, tondũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, "I have decided matua ma maruga ona ma magongona nĩ ndamaiga kando." And you told me, niĩ ndonire ciugo icio ũgĩciaria citiaumire kanua, ciaumaga the deepest of your spirit, thĩinĩ wa ũriku wa ngoro yaku. And when I listen to you, kĩrĩa ndonire, ndonire mũndũ ũrathiĩ kũraihu, tondũ andũ a Ngai, he njeci erĩ ndĩrathikie, mũthuri na mũtumia wake, na kũrĩa Corai moka igongona haha Rũngai, na marĩa na manyua, maringĩrĩrio nyama matarenda gũkua, no matiarĩire gũkũ, meranĩte na mũtumia wake matikũrĩa, no makĩringĩrĩrio, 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 makĩrwo ũkawone nyama, makĩrutĩrwo nyama riko-inĩ, makĩrwo eke yũmithio o kũu mauma igongona, makĩoherwo kũgũrũ. Makinya Naivasha, mena mwarĩ wao wĩ Naivasha, akĩmathaitha mũno maingĩre, akĩmĩra no kĩingĩrei mũrĩe cabai mũthiĩ gũkoma. Makiuga ona twĩna kũgũrũ tũkũrengeretwo haha. Makĩambi kũrĩra kũgũrũ Naivasha, no matanarũga bambu ya St Mary maingĩririo mocarĩ, maingĩririo St Mary, kũu nĩkuo makuĩrĩire eri. Na ni mimi nilienda kuwazika na kũrĩa Sorai, I'm the one niliwazika, na kĩrĩa manengerio ti kĩrĩa mendaga. No tondũ nĩ maringĩrĩrio na mona nyama ĩyo nĩ thaka makĩmĩoya. Mũthũngũ augire everything that greater is not a Gold. Is not a god. And when the deal is too good, think twice. And this is my prayer unto you, my brother. Wĩyũrie nĩkĩ ũrenda, tondũ Isiraeli matiendaga mũthamaki, no nĩo mecagũrĩire. Ngai ndendaga kũmanengera mũthamaki, endaga gũtuĩka kĩrathimo igũrũ rĩao, amanengera mũthĩnjĩri ũrĩa ũgũtũũra amarutagĩra magongona mama, ũrĩa ũgũtũũra amatongoragia, ũrĩa ũgũtũũra barothi. Ndiĩ Bibilia itũ ĩha ĩ hau, nĩ ngwenda ũtũthomagĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu, ũtũmbũragĩrie thĩinĩ wa Second Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene 15, wa kerĩ 15 kũrutia mweri wa 1. Na haha nĩho ndamwĩra andũ a Ngai, tondũ ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria njarie maũndũ mana marĩa tũrabatara nĩ gũkorwo namo, na wakorwo na maũndũ macio mana, you experience peace, joy and gladness and the blessings of God upon your life. Na haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, haha nĩho wagĩrĩire ndũgetĩkĩre gũcenjanĩrio kĩrathimo gĩaku. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, barũthi, endaga mũndũ wetagwo Recho, no ekorire na Rea, tondũ nĩ arigire gwĩtaũkwo na kũmenya, tondũ we ndarĩ na bata na kũrora nĩkĩ anengerirwo. Tondũ korwo Jakubu arĩ na bata na mũtumia, nĩ angĩarorire. Ndũngĩkoma na mũtumia the whole night atĩ rũcinĩ nĩguo ũrona ngari itho rĩtirona wega. Reke twarie ma. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, anengerwo Rea rĩ, ũtukũ mũgima, rũcinĩ rĩ, nĩguo onire nĩ Rea. Barothi, nĩ ũkĩraga ũkarora ngari ĩyo kana nĩ njega, ũkarora magũrũ kana mena pressure, ũkamerurumia, ũkaigua mũhuhĩria wayo. Na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu anengerwo Rea, eciria atĩ nĩ Reco. Ũcio mũndũ ndarĩ na bata na kĩrathimo, arĩ na bata na mũtumia wa gwĩkenia. Na rĩrĩa arĩkiri gwĩkenia, nĩguo ahingũkire maitho. Ahingũka maitho, akiuga atĩrĩrĩ, akiuga, "Reke ningĩ ndute mĩaka igana?" 7. 7, 14 years. Akiuga, "No problem, no problem." Tondũ rĩu, andũ a Ngai, kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo na ruo na tũkorwo na maithori na tũkorwo na kĩeha, Ngai anjĩrie njũke njũrie andũ ake meyũrie nĩkĩ marenda, nĩkĩ mũrabatara. Andũ a Ngai, tondũ mũtiũĩ kĩrĩa mũrabatara, na nĩkĩo andũ aingĩ mena ruo, na nĩkĩo andũ aingĩ mena kĩeha, na nĩkĩo andũ aingĩ mamenete Ngai, na nĩkĩo andũ aingĩ morĩire maũndũ-inĩ ma thĩ, tondũ matirĩ maramenya nĩkĩ marabatara. Baruthi, he mũthuri mũrata witũ nawe, ti kuga ndarĩ na ngari V8, no he kĩrĩa abataraga. He sacrificed himself nginya aramĩona, na ona ngari ĩyo aramĩtua kĩrĩa we arenda, tondũ kĩu nĩkĩo abataraga. Ndakenirio nĩ V8, ndakenirio nĩ ngari iria ciothe irũgamĩtio harĩa. He kĩrĩa ngoro yake yendaga. Na hau nĩho, andũ a Ngai, amba ũtige gũkenio nĩ maũndũ macio mangĩ, rora kĩrĩa ũrabatara na kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amba tũthomere kiugo kĩu thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ wa tene 2 kũrutia mũhari, chapter 15 from verse 1, tondũ no ũkorwo na kĩndũ na tikĩo ti kĩama. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Azaria wa Odedi, ũgĩkĩgĩa nake, nake agĩkiumagara agatũnge Asa, akĩmwĩra ũũ: "Atĩrĩrĩ Asa, o na inyuĩ a Juda inyuothe, o na Benjamini, ta thikĩrĩriai. Jehova arĩkaga arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa o na inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, na nĩ ekũmũ na nĩ ekũmũ sorry, na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, no mũngĩtigana nake rĩ, o nake nĩ ekũmũtiga." Kwĩ ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Koguo marĩ na Ngai no matiarĩ na Ngai wa ma. Na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ. Koguo marĩ na ahunjia na matiarĩ na athĩnjĩri Ngai. Ĩĩ, na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. Na matarĩ na watho. Barothi, tũkinyĩrie hau because of our time today. Bwana apokee sifa sana. Amen. Na haha nĩho ngũkwĩra, mũndũ wa Ngai, Biblia ĩrauga ndende gũkũbundithia maũndũ mana ũrabatara, barothi, nĩgetha ũmenye macio nĩmo ũrabatara tofauti na maũndũ marĩa mangĩ. Number one, barothi, atũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene chapter 2, second Chronicles. Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 kũrutia mweri wa 1. Biblia yuga roho wa Ngai. Ũgĩũka igũrũ rĩa Odedi. Baruthi angĩkorwo he kĩndũ tũra na ũndũ ũyũ nĩ ndĩrawaririe hwaĩ na wiki ĩno yothe ngũkorwo ngĩaria ũhoro wa roho mũtheru nginya mũthenya wa Friday o thaa 2 cia ũtukũ na nginya tũkarĩkia igongona rĩrĩa twĩnarĩo mweri 18 tũramĩta Beura Feast. Tũgakorwo na igongona 3 days ya thanksgiving ya gũcokeria Ngai ngatho kũmenya nĩ thengiũ kũrĩa tũrutĩte. Biblia yauga atĩrĩrĩ, roho wa Ngai agĩũka igũrũ rĩa Odedi, Azaria mwana wa Odedi. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo he kĩndũ ũrabatara, it is the spirit of God. Baruthi igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa kũgũra ngari, igũrũ rĩa kũhika na kũhikania, igũrũ rĩa gwĩka maũndũ marĩa mothe ũrenda gwĩka, nĩ ũrabatara. Kenya nyambe ndute ngacibũ nĩguo gũkorwo kwagĩrire. Mwathani Ngai agocwo. Na no ndera andũ a Ngai, Ngai atũteithie. Kĩrĩa tũrabatara, it is the spirit of God. Roho wa Ngai ũka igũrũ rĩaku baruthi, nĩ ũrĩa ũhotaga gũkũrana andũ, nĩ ũrĩa ũhotaga gũkorwo na discerning spirit. You discern every spirit. Roho wa Ngai ũka igũrũ rĩaku, nĩ ũrĩa ũhotaga gũkũrana maroho. Roho wa Ngai ũka igũrũ rĩaku, nĩ akũhota kwa Jesu augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia chapter 61 from verse 1 atĩrĩrĩ, roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩgetha hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Jesu akiuga roho wa Ngai wa igũrũ rĩake nĩgetha amũtaũkithie, amũguũrĩrie nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ na nĩkĩ andũ marabatara. Baruthi ndũngĩmenya kĩndũ kĩrĩa ũrabatara ũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai. Na nĩ njũĩ no tũgũthondeka ibada haha ya kũhoera andũ aya maihũrio na roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũtĩĩa Ngai ndikũgweta batha ũcio. Batha ũcio aranjĩtire hunjĩrie mwaki wa kũndũ fulani, na hĩndĩ ĩyo arauga nĩ tũrabatara kwanja, aranjĩrie muoyo mũtheru, nĩ tũrabatara muoyo mũtheru ũcio mwaragia na thiomi ona ithuĩ atũihũrie. Na rĩrĩa tũrahoyaga o mazeka ya tabakanda bazeria ũmwe kanitha gwitũ mũcirika maihũrio na roho mũtheru na maranjia kuma ũmũthĩ ĩno itũ ĩtagwo charismatic something like that. Anjia ithuĩ Ngai arotũteithia gũkũrana. Baruthi Biblia yuga ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Kĩrĩa tũrabatarania nĩ roho wa Ngai. Number one, my brother, my sister, kĩrĩa ũrabatara nĩ roho wa Ngai. Roho wa Ngai nĩ agũkanagia, roho wa Ngai nĩ akũigagĩra mĩhaka, roho wa Ngai nĩ akũheaga spiritual alertness thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baruthi kuga he andũ tũrendete gũthiĩ nawe Friday, ũkĩnjia a a Saturday, kwarĩ Saturday, ũkĩnjia ĩhĩ niĩ kũu nĩguo aranjĩrire niĩ kũu ndĩratuire matua na ngoro yakwa. Ndigwĩciria he mũgambo ũrokire ũragwĩta toro, ũragwĩta barothi, barothi yakwa. No the spirit of God, the conviction of the Holy Spirit ĩ thĩinĩ waku ĩrathiĩ gũkwĩra haha aca, andũ angĩ aca, haha aca. Biblia yugaga nĩ tũkaigua mũgambo wa Ngai ũgĩtwĩra tũthi mwena wa ũrĩo na tũthi mwena wa ũmotho. Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Psalms, wana wa Israeli walijua matendo yake Musa, Mungu, lakini Musa alizielewa njia zake Mungu. Na kĩrĩa kĩngĩtũma tũtaũkwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na haha nĩho tũrera andũ a Ngai, ti andũ othe mena roho wa Ngai, ti andũ othe ũngĩhota gũkũrana, ti andũ othe ũngĩhota gũtaũkwo, ti andũ othe ũngĩhota kũguũkĩrwo kĩrĩa makuĩte tiga ũkorirwo na roho mũtheru wa Ngai. Koguo number one kĩrĩa ũrabatara nĩ roho mũtheru wa Ngai. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nake roho mũtheru agĩũka igũrũ rĩa Azaria mwana wa Odedi akĩmwĩra andũ aya wona makĩherithĩka ũguo matirĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Koguo tene mataihũrĩtwo nĩ roho mũtheru rĩ, monaga ta marathiĩ mathia Ngai wa ma, monaga ta marathiĩ matu-inĩ, monaga ta ũrĩa mareka rĩ tarĩ guo Ngai. Barothi ndingĩtica andũ aya na kũhunjia. Ũtofauti witũ ti kũhunjia na ti kũruta ũira mũraihu na ti gwĩkĩra kanjũ na ti gũkorwo na marĩtwa manene. By the way, ona mũngĩnjĩta bishop, bishop rĩtwa reverend na bishop, it is not a biblical. Kanitha waheirwo iheo 5, ya mwarimũ, ya pastor, ya mũinjilisti, ya mũnabii na apostle in the book of Galatians. Koguo ona mũngĩnjĩta Bishop Ngaruiya, nĩ mwagĩrĩire kũmenya nĩ roho ũrĩkũ ũhũthagĩra na kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ roho mũtheru nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũrenda. Watũthomera Biblia yuga atĩrĩrĩ, andũ a Isiraeli hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai wokire igũrũ rĩa Asaria agĩkũrana matikorwo na Ngai wa ma. Nĩkĩ gĩgũtũma ũkũrane maroho? Nĩkĩ kĩngĩgũteithia ũkũrane nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Ũririe ũmũthĩ rũcinĩ atĩrĩrĩ, Nĩkĩ gĩtũmaga mũtigane na mũndũ ũrĩa mwendanaga nake? Amwe ndathoma ndona nĩ kũrogwo, angĩ mauga atĩ Arĩa angĩ matirĩ na anja. Matirĩ na anja. Mareyũria. Angĩ they are totally confused, they don't know, tondũ mwaugire atĩrĩrĩ, na no nyende mwarĩ wa ithe witũ ũcio anjethe na thimũ. By the way, nĩ ndĩrakwĩrire maũndũ marĩa ndĩrabangire kanitha-inĩ. Rĩu nĩ ndĩrarũgamire, no rĩu ndĩraigua nginya haha nja kwĩna andũ a kuma Germany magwetagio gũkũ studio. Oh. Akina Alice wako huku. Ndona message yatũmwo haha. Njuge atĩrĩrĩ, I want now to concentrate to the work of the body of Christ, na nĩkĩo ndĩkoragwo wabici kuma thinacara rũcinĩ nginya hwainĩ, phone and answering the messages and whatever. Na ndĩracoka ndĩra select pastor atatũ arĩa ngahoera Sunday nĩ ũndũ wa gũteithania wĩra ũyũ. Ithuothe tũrĩikaraga hau na secretary erĩ. Wĩra witũ nĩ thimũ ĩno, mwĩra ũyũ cokia nĩgetha ũteithie mwĩrĩ wa Kristo. Kenya Ngai anyumĩrĩire na kĩroto, aranjĩra Kenya peke yake ĩna 50 million. Haya, tara Texas peke yake nĩ nene gwĩ Kenya, ĩna milioni cigana? So nĩ tũranindĩka gwĩka maũndũ maya mothe, no rĩu kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkũrane nĩkĩ kĩrĩaga kwanyu, nĩkĩ kĩrĩanaga your relationship. Tarĩu kũrĩ andũ marahĩtania na matiũĩ nĩkĩ kĩramarĩa thaa ici. Handũ ha mambe matuĩrie Ngai nĩkĩ kĩramarĩa, nĩ mbara. Nginya nĩ wohire nguo nĩ gũthiĩ ũrathi na ndũĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrakũrĩa, tondũ nginya arĩa one friend of you anjĩrie, nĩ mũrata waku, anjĩrie niĩ tondũ ndikwahota gũkora barũthi, amba ũthiĩ wĩre barũthi ũmwĩre ũũ, ndĩ na ruo rũingĩ mũno, nĩoĩ mũtũrĩre wakwa, angĩmenya ngero ĩrĩa ngeretwo na nĩ anganirie atĩ no ũmũhũrire. Nĩguo aranjĩrire barũthi angĩigua ũguo nĩguo kũhana alinikanya, and that's why ndingĩhota kũmũhũrĩra thimũ tambĩte kũmwarĩria, because nĩ anjĩrire na akĩngani nginya gũthiĩ na kũu, na ndĩrekora nĩkuo ndacoka na ndĩrahoerwo na ndĩrekwo maguta na ndĩraheo mbeca, na kuma hĩndĩ ĩyo wĩra wakwa ũreka fu. Ũngĩũria barũthi areciria ndĩ wĩra, ngwĩciria ona rĩngĩ ingĩkwĩra rĩtwa gwĩciria rĩa wĩra, no aranjĩria nyambe ngwarĩrie, tondũ aoka gũkwaria nĩ utampigisha makerere, na nĩ mũndũ mwĩ igũrũ mũno, nĩ mũndũ nginya wĩ rĩtwa rĩ igweta. But now he kĩndũ twagĩte nĩgetha aini a Ngai na ahunjie kanitha. Kĩrĩa kĩagĩte, barũthi, nĩ roho wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo tũgũcokerera na tũihũrio na Roho Mũtheru na twĩre Ngai, "We need your spirit." No atũheaga spirit of discernment, no atũheaga ũhoti wa gũkũrana mahinda, agatũteithia gũkũrana maroho, agatũhota gũtũteithia gũkũrana nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka. He give us revelation, atũheaga ũguũrio wa gũkũrana na gũtaũkwo na kũmenya nĩkĩ tũrenda. Baruthi, ndiĩ kana nĩ ngũkũhetaga story kau. He mũndũ tũratũngania nake, aranjia kũrĩa mwendagia mĩgũnda kũrĩa Marindi, ena mũgũnda mwaka ũmwe na mĩeri 3 hau mbere tu mũgĩthiĩ kwa mathitima, no awendeti no aregire, no agire agũri. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngwethete na ndunjoyagĩra thimũ, but I came in the church, nderwo nginya kuonekana it is very hard. No nĩ ndĩramwĩrire nĩ ngũcoka kanitha-inĩ. Rĩu nĩ ndarĩki gũtungatĩra andũ mĩciĩ-inĩ na kũthi kũmahoera mĩciĩ-inĩ na kũu guothe. Rĩu reke nyambe njoke na mũciĩ, regain another power, na rĩu ndungate andũ a media. Nĩ aranjĩria atĩrĩrĩ, ũngĩtũteithia atĩ? Ndĩramwĩra tini mũrabatara, you need God, tondũ whatever is born of God overcome the world. Mwarĩ wa ithe witũ, ndũrenda mũndũ wĩna six pack, gũtirĩ hĩndĩ ikakũthomithĩri ciana. You know, barũthi, gũtirĩ hĩndĩ six pack ikagũ Yeah, ai. Bwana Pokesi agĩtinda agĩgũtica, akĩoya cuma kũu na gũteng'era bara, agĩticaga airĩtu arĩa angĩ barabara. Rĩu we ũkĩoyana na six pack ciaku rĩ, menya nĩkĩ woya. You need to ask God. Na niĩ no ngwĩre, harĩa hothe ũrĩ, just call yourself in a meeting. In that relationship you are, yambirio nĩ Ngai kana yambirio nĩ mwĩrĩ na thakame? In that relationship that you are in, that courtship, yambirĩirio nĩ Ngai ĩ kana mwatũnganire KFC, warĩkia kũrĩa ngũkũ, warĩkia kũnyua kahũa, agĩkwĩra nĩkũ kĩrĩ macokio? Wathiĩ gũcokia macokio nĩ gũtukire. And that is the backbone of your relationship, that is the backbone ya kile ambacho mnataka kujenga. The Bible says whatever is born of God overcome the world. Kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kĩhotaga thĩ. Barũthi, ngũcokie thutha harĩa tũkoraga ũhoro wa Saũlũ. Saũlũ agĩtũma ciana cia Isiraeli irĩre na iherithĩke na ikona ruo na ikona kĩeha, ihane ciana cia ngũriai. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrathikĩrĩria, nĩ kũrĩ mwanake kana mũndũrũme ũrathikĩrĩria, ciana ciao cikaraga ta ciana cia ngũriai tondũ matiamenyire nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Kĩrĩa metirire kĩo Ngai amaheire, no kĩu tikĩo Ngai endaga kũmahe. Nginya hĩndĩ ĩyo marĩrĩire Ngai, Ngai akĩigua na ciana ciake nĩ iherithĩkire, Ngai akĩmamũrĩra. Naigua rĩu nĩwamamũrĩire, akĩmamũrĩra Daudi. Nerire Samueli, ũthiĩ nginya kwa Jesi, nginya ũrĩa ngũkuonia ũrĩa ũgũkorwo na ngoro ta yakwa. No nyende gũkũria, maũndũ macio mothe wĩkaga, biacara, kĩhiko, wĩra, maũndũ mothe wĩkaga, amba wĩyũrie mũcemanio kana kĩu ũrona nĩkĩo wabataraga. Did you inquire from God? Nĩ woririe Ngai na ũkĩũria Ngai nĩ kĩrĩa tũrabatara? Number one nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atuma ta rĩu hĩndĩ ĩno ya Christmas nĩ kũrĩ andũ aingĩ makũingĩra magongona-inĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ maku backslide, nĩ kũrĩ andũ aingĩ destiny ciao na njata ciao na goal ciao igũcenjanio because of one prisoner, one kanyo mwĩtaga kanyongi, anga kanyongi kau tu. Konyagi. Konyagi ĩyo. Kũrĩ mũndũ tu, kwĩ mũndũ ũkũingĩrio thĩinĩ wa box. Baruthi, there is a testimony ngwenda ũthikĩrĩrie haha, nĩ ngũgũtũmĩra ũkore family ĩikarirwo nĩ roho wa ruo na wa maithori wa aciari gũkoma na ciana ciao, magĩtigĩrwo a mamawe, mamawe makĩmaciarithia. Niĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio araheire why story, nikashindwa kumjibu because nĩ tũraciarirwo kanitha, tũrarĩ na ibada why na no wagĩrĩire kwĩyũria nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩmũrĩaga, nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ. You must have the spirit of God. Ona mũkĩgiana thĩinĩ wa relationship, mũkĩgiana thĩinĩ wa kĩhiko, mũkĩgeria kwĩtungumithania mũthũkũme and there is no money inyitaga moko maya, you need to have the spirit of God that he may grant you the spirit of discernment, ũmenye thĩna waumire ha thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu, ũmenye nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩkĩo wonire Jesu arutwo a Jesu magĩthiĩ kũingata ndaimono ciarĩ na kahĩĩ kagũaga, makĩgiana nacio mũthenya mũgima nginya mũndũ ũcio akĩhiũkĩrwo, agĩthiĩ kũmacuka, agĩthiĩ gũcuka arutwo a Jesu kwĩ Jesu, akĩmwĩra Jesu, arutwo aya aku matinda makĩgiana na ithuĩ, makĩgiũkania na ithuĩ na matinahoneria mwana. Jesu akĩrora, akĩhiũkĩrwo nake, akĩribiuka arutwo ake mbere ya kanitha torĩa rĩngĩ ribiukaga hunjere kũrĩa gwitũ, akimera, nitakuwa na nyinyi mpaka lini, wenyi watu wa imani haba? Mũgũtũra na inyuĩ nginya rĩ, inyuĩ andũ a imani hũthũ? Andũ aya matindĩte magĩkoma ngoma no itigana kuma. Biblia yugaga Jesu akĩũria aciari acio, thĩna ũyũ wambirie rĩ? Makĩra Jesu ambirie e mwana kũgũaga ikamũikia mwaki-inĩ na kĩ. Jesu agĩkoma ngoma ikĩhera thĩinĩ wake. Arutwo a Jesu magĩkora Jesu, makĩmũria, Jesu weka atĩa? Akĩmera, mũtiũĩ ngoma ingĩ ta ici itingatagwo nĩ mahoya tu, cingatagwo nĩ kwĩhinga na kũho. Andũ aya matiarĩ na roho wa gũkũrana, na nĩkĩo Jesu amerie atĩrĩrĩ, ndathiĩ matu-inĩ, you must tarry in Jerusalem mpaka when the spirit of God will come upon your life. Na hĩndĩ ĩyo Roho Mũtheru wa Ngai acukire andũ acio, Stefano ahũragwo na mahiga akona uga nĩ ndona Jesu guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Koguo number one, what you need, kĩrĩa ũrabatara nĩ roho wa Ngai. Baruthi, ũtarĩ na roho wa Ngai, ona ũngĩnengerwo 100,000,000 ũgekora nĩ waharire no gĩthire. You need the spirit of God. Ũrabatarania roho wa Ngai akũgũngĩria njĩra ciothe. Jesu arauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa ohetwo njuge nĩ mohoretwo, arĩa me korokoro-inĩ maume, tondũ roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa. Nĩguo Jesu augire. Biblia yugaga Jesu tondũ arĩ mũndũ agĩkũra akĩgiana na andũ, Roho Mũtheru akĩmuoya akĩmũtwara werũ-inĩ ehinge kũrĩa na kũnyua thikũ 40, tondũ Jesu angĩathire ũguo athiĩte one mwana wa Ngai he handũ angĩorire. Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire, akĩaria thĩinĩ wa Luka 4 kũruta mweri wa 19, akiuga, roho wa Ngai wĩ igũrũ rĩakwa. Roho wa Ngai akĩmuoya akĩmũtwara werũ-inĩ. Baruthi maũndũ mangĩ wĩkaga, it is not your knowledge, it is through the Spirit of God. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka success in life, ĩra Ngai this month of December, mweri ũyũ wa December, Ngai ndikwenda nĩ ndete mĩeri 11, no mweri ũyũ wa December, I know one day is like 1,000 before you and 1,000 days is like one day. Atĩ Ngai no ũhe roho waku menya ũrĩa njagĩrĩire gwĩka ndagĩka 10, menya ũrĩa njagĩrĩire gwĩka. Mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ aranjũririe mũthenya wa Sunday, ngĩmwĩra woi mwarĩ wa ithe witũ ambotie kũnjũria, reke nyambe thiĩ na gũkũ nĩwaririka ndarĩ na fundraising ya my brother. Twarĩkia nĩguo ndaririe na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũtukũ, na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkũhoera biacara ĩrĩa ũgũthiĩ kũhingũra, ndakũhoera Ngai akũhe wisdom, roho wa Ngai ũcuke thĩinĩ waku, na acuka thĩinĩ waku nĩ agũkũhe revelation. Baruthi ũngĩrora mũndũ ũyũ thaa ici rĩ, nĩ aracenjirie nginya biacara ĩrĩa arutaga, and right now akũndaragĩra within 2 days, Monday na ira Tuesday, the capital she had. Ngai aramwĩire skill ya gũsupply nguo, aroya nguo agathiĩ akoya nguo na mbeca itakuga, aramĩringa 15,000 na ici Thano. Rĩu aranjĩra atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, no nyongere 200,000 tondũ ndĩna order na nĩnemirwo nĩ kũ the need, na nĩ within 2 days. Aranjĩra ahũrĩire macerebu othe. It is God who give you revelation. The Spirit of God nĩwe ũkũheaga ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, na nĩ wagĩrĩire kwĩra Ngai, I need the Holy Spirit of God. Number 2, because of our time, kĩrĩa kĩngĩ barothi tũrabatara nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtugi wa Ngai. Angĩkũhe kĩndũ andũ morĩirwo nĩkĩo, it is the grace of God. Barothi angĩkũhe kĩndũ gĩtũmaga maũndũ mekĩke nĩ ũtugi wa Ngai. That's why the Bible says, the book of Zechariah chapter 4 from verse 4, Biblia inasema it is not by mighty, it is not by power, but through the Spirit of God. It is not by mighty, it is through the grace. Ũtugi ũyũ woka igũrũ rĩaku, andũ mageragia gũkũmena makaremwo. Ũtugi wa Ngai woka igũrũ rĩaku ũtũmaga wĩke maũndũ manene. Ũtugi wa Ngai woka igũrũ rĩaku, maũndũ marĩa ũngĩka na mĩaka 40 no wĩke na mũthenya ũmwe, because of grace. Koguo mũndũ wa Ngai, rũciũ tũkĩhoya ndagĩka ĩno, tondũ rũciũ nĩ mweri 1 Dithemba, twende gũkũhoera roho mũtheru wa Ngai nayo grace ya Ngai ĩtwarane nawe na thikũ ici itigarĩte, na maũndũ marĩa ũgeretie gwĩka mwaka mũgima, you can do it with one man, you can do it with one day, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, because it is not by might, it is not by power, but through the grace of God. Na mũrũ wa baba, mwarĩ wa ithe witũ, kĩrĩa ũrabatarania nĩ ũtugi wa Ngai hĩndĩ ĩno ya Christmas. Ona ti ihinda rĩa gũkũra ngoma, ti ihinda rĩa kũingata ndaimono, nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũtugi wa Ngai ũtwarane nawe, tondũ ona waingata ngoma mbeca itikwamba kũingĩra, ona wacikũma atĩa, no nĩ ũrabatara ũtugi wa Ngai akũhe kĩndũ gĩtagwo divine connection. Watũthomera watwĩra Isiraeli magĩkorwo matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, kĩndũ gĩa kerĩ matiarĩ na Ngai wa ma, koguo matiarĩ na grace ya gũkũrana. Na andũ a Ngai, kĩrĩa ndĩrakũhoera nĩ ũtugi wa Ngai. Baruthi, ndiũ kana ũrĩ wona mũirĩtu ndangĩendeka no nĩ mũhiku na ageka ũhiki wa kanitha, arĩa angĩ nĩ athaka nginya mũrũri, warora ũthiũ warora kĩ, kĩrĩa matarĩ nĩ ũtugi, tondũ kũhika ti ũthaka, kũhika nĩ ũtugi. Bwana apokee sifa sana. Kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ ti kĩo, nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa woka igũrũ rĩaku. Korwo ti ũtugi wa Ngai tũtingĩahonokire. Mũini wa rwĩmbo akiuga ũtugi wa magegania nĩguo wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu. Koguo ũtugi wa Ngai woka nĩ ũkũhingũraga maitho. Rĩrĩa ũtugi wa Ngai woka igũrũ rĩaku nĩ ũkũheaga mĩaramano. Rĩrĩa ũtugi wa Ngai woka igũrũ rĩaku nĩ ũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. But when you miss the grace of God upon your life, you struggle, you strive. Ũtugi wa Ngai nĩguo ũingĩranagia na ithuĩ thĩinĩ wa wilderness. Andũ makarigwo nĩ kĩ barothi ũtanakwĩra werũ-inĩ ũcio, magatiga nĩ waingĩra mĩtandiũko-inĩ ya nduma-inĩ ya gĩkuũ, magatiga nĩ mathira na nĩ marĩkia riboti yaku. Ũtugi wa Ngai ũgakũriũkia. Ũgakũhanda. Nĩ ũtugi wa Ngai ũgũcomoraga gĩkuũ-inĩ, ti hinya waku. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũmaga mũndũ mũmeneku endeke thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũmaga mũndũ ũtarĩ rĩtwa agĩe rĩtwa. Nĩ ũtugi wa Ngai ũgũteng'eragia irathimo-inĩ ciaku. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũmaga kĩndũ hatarĩ gĩtuĩke ho. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũmaga ũgirio maithori. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũhotithie gũkũhingũra maitho ma kĩroho. Baruthi angĩkorwo he kĩndũ tũrabatara thikũ ici itigarĩte, it is about the grace of God, nĩgetha ũtugi ũyũ ũtũikie mwaka wa 2023 tuone ũhotani wa Ngai na rũciũ rwa Ngai. Tũtirabatara maũndũ maingĩ. Ũtugi wa Ngai nĩguo ũtũmaga you have a divine connection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wa Ngai, angĩkorwo he kĩndũ ũrabatara, kĩrĩa ũrabatara nĩ ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũtugi wa gũkirĩrĩria, ũtugi wa kũmanĩrĩria, ũtugi wa ũtonga, ũtugi wa maũndũ mothe, because the grace of God, when it come upon your life, your life change completely thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjie. Moridekai ndabataraga mũndũ ũgwĩtwo Sulaiman gũturĩria mũndũ ũgwĩtwo Hamani maru. Tũtirabataria tũturĩrie andũ maru nĩgetha tũgacĩre. Ndũrabatara ũturie maru nĩgetha wandĩkwo wĩra. One sister na mwanaigua ngĩheana that testimony na andũ agĩtengera nĩ mamũĩ. Manager ũrĩa marutaga wĩra nake akĩmwĩra okorwo ndũgũkoma na niĩ wĩra ũyũ ndũkũruta. Nake my sister akĩmwĩra, over my dead body I better lose job but I maintain the grace of God ĩrĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Makĩgiana makĩgiana, onire leta gũkĩrwo nĩ amisa handũ ofici ũru na he mbeca ciora. Agĩthiĩ akĩra HR, I know HR, you have capable kũndetera, na tondũ nĩ wanyitanĩra nawe na nĩ ũĩ ũrĩa thĩnĩtie, God bless you, let me go home. Mwarĩ wa ithe witũ agĩũka na tũkĩambia gũtungata nake, tũkĩambia kũrĩa na Ngai akĩgerera werũ-inĩ, tondũ wamenya mũndũ ũrarĩhagwo mũcara na nĩ warũgamio wĩra ndũnanengerwo commission tondũ he mbeca matigagĩrio, akĩringwo nĩ tha nginya akĩparara. But I was telling kĩrĩa kĩangenagia nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio tũranjĩra atĩrĩ, dad, nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akandirikana. One day God will remember me. Haha Samia, ndiũĩ twĩ haha Samia ĩkũ, ona Samia harĩa Mombasa Road gũgĩkorwo kwĩna appointment, kwĩna wĩra ũretanĩrwo. Mwarĩ wa ithe witũ agĩthiĩ, ndeciragia wĩra ũrĩa ũretanwo kũrĩa nĩ wa managing director. Athiĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, andũ arĩa mathiĩ agĩkora andũ anene na andũ mena maratathi manene. Athiĩ erire Ngai, I will say like a David, akiuga niĩ ndirĩ na ngo na matimũ, ndirĩ na marĩtwa manene, ndirĩ na mbeca, Ngai nĩũĩ ndarutire mwĩrĩ wakwa ũgĩtuĩka igongona na ndiethahirie nĩ tondũ wa waku Ngai, reke ũtugi waku ũndeithie. Akĩhũrĩra thimũ hau mũrango-inĩ akĩnjĩra, dad, nĩ twaingĩra, nĩ niĩ ndĩraingĩra, I'm the next. Hĩndĩ aingĩrire hatirĩ ũndũ ũngĩ wekĩkire, agĩka akĩra will call you. Akire ndetirwo after 1 week nĩguo receive call. Athi kũrĩa akĩrwo, you are managing director of this company. We kĩtĩ kĩrĩa ethaga, ethaga gĩtĩ kĩa HR, tondũ kũrĩa akĩbutĩtwo o wĩra na nĩ ona ndangĩtuĩka managing director, but by the grace of God agĩkĩandĩkwo. Gũgĩtuĩka no nginya gwethwo mũndũ akũraga maithenya rĩrĩ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo mekaga interview aikarĩte ũguo maratathi matũmwo, akĩona rĩtwa rĩa Dedan Kimathi. Ndahũthĩra Dedan Kimathi tondũ akiuga, wa, this is the guy wabutire wĩra, I'll make sure he will get job in this company nĩgetha atũre ũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhotanaga. Hĩndĩ ĩyo mokire magĩka interview, magĩka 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 magĩka, anjĩraga nĩ akaĩra Ngai amũrekere okorwo aheire mũndũ ũcio wĩra kĩmahĩtia, no nĩ amwandĩkithirie wĩra. Hĩndĩ ĩyo athire agĩkora nĩwe wabici, akĩmwĩra Spencer, Akĩmwĩra, "I'm here." Akĩmwĩra, "What are you doing here?" Akĩmwĩra, "Don't worry." Na akĩmũgarantĩra, "You'll get a job here, don't worry." Akĩmũhũrĩra thimũ, akĩmwĩra ũke wĩra. Na kuma hau akĩmwĩra nĩ ũtugi wa Ngai wanginyia hau ũnginyĩte. Na andũ a Ngai, kĩrĩa tũrabatarania, it is the grace of God, not Godfather. Tiga kwĩmena tondũ ndwathomie, tiga kwĩnyarara tondũ anga kwanyu mũhana. What you need is not the education. What you need, you need the grace of God. Baruthi, ũngĩrora twĩ nawe studio haha rĩ, nona thimũ iria ciothe ndĩrahũrĩrwo haha, tũrona nawe tũikarĩte haha, nona ta thimũ ĩno ndamĩcokeria message, nona ĩno ndacokia message kũingĩra haha ti gĩthomo, tondũ ona arĩa manjĩtire kũingĩra this university, I don't know them. They called me kwanja twarĩ nawe tũgĩthiĩ Nyĩrĩ gũteithia mũthuri ũrĩa, makĩnjia, "Are you Dr. Ngaruiya?" "Yeah." "Please, ya kwamba can we talk with you?" Hĩndĩ ĩyo twathire tũikarĩte harĩa na mũthuri aya, ndonire ndarũgama harĩa na thimũ twĩ thibitarĩ, nĩguo manjĩrie, "For us, we are this university and we want to grant you ya kwamba uenroll na class ambao inaingia." Njereirwo ngĩrora aya angĩ maingĩrire, and they are calling me. Na nĩ ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, kĩrĩa ũrabatara ti kĩu. You need the grace of God. You need the grace of God. Number three, as I wind up, anointing of God, na ti maguta ma cuba. Kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa ũrabatarania, it is anointing of God. Baruthi, Ngai anjĩrie njũke njĩre andũ aya nĩ maũndũ mana, tondũ kĩa mũico nĩ authority, but reke hutie maũndũ maya matatũ. Mungu aliniambia, "Just go and tell my people I have hearkened their prayer." Nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩao, no kwĩ maũndũ matatũ marabatarania igũrũ rĩao. Ũndũ wa mbere ndakwĩra nĩ Roho Mũtheru, ũndũ wa kerĩ nĩ grace ya Ngai, ũndũ wa gatatũ, it is anointing of God. Ũngĩthoma Psalms 109, Psalms 89, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, "Niĩ nĩ njitĩrĩirie ndungata yakwa maguta, arĩ we Daudi." Holy anointing. Kĩhĩ kĩa rũru gĩaitĩrĩrio maguta, Ngai ndendaga kũmenya kana nĩ kĩhĩ kana ti kĩhĩ. Ngai ndamenyaga kana nĩ kĩgima kana ti kĩgima. Ngai arekagĩrĩria ũhoti na ũtugi gĩkamenyana na Ngoriathũ, tondũ maguta nĩmo maunangaga macoki, maguta nĩmo maunangaga mahinya mothe. Andũ a Ngai, kĩrĩa tũrabatara, it is anointing of God. Na ndĩrenda kwaria maguta ma Ngai igũrũ rĩaku. Ndĩrenda kwaria maũndũ maya matatũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, na nĩkĩo ngwĩyarĩtie o kĩambĩrĩria. Ndienda kwanĩrĩra na ndienda kũhunjia mũno, no ndĩrenda kwaria tondũ he kiugo Ngai agũtũmaga ũkinyĩrie andũ ake. Maũndũ ma mwĩrĩ na thakame na nĩmo andũ mendete matingĩgũteithia. Ona wenda maũndũ macio matirĩ na anja. Ũrabatara Ngai. Isiraeli mabataraga Ngai, nake Ngai akĩmarehera mũndũ itĩrĩirio maguta, arĩ we Daudi, akĩmecagũrĩra. Ona kĩ nĩ ahonokirie Isiraeli. O ũguo hana nĩ ũkũhonokia famĩlĩ yanyu, o ũguo nyararĩkĩte, o ũguo andũ anyu makũnyararĩte, o ũguo andũ anyu monaga ndũrĩ kĩene, o ũguo andũ anyu monaga ndũrĩ rũciũ rwaku, o ũguo andũ anyu monaga ta ũteciragia, o ũguo andũ anyu monaga ta ũtarĩ kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩro, the anointing of God will come upon your life. And when the anointing of God will come upon your life, the power of God will break the yokes. Itafunja nira, itafunja ngome. O acio Saũlũ nĩo woririe mwanake ũyũ nĩ wao. Baruthi, Ngai angĩrekeria anointing yaku igũrũ rĩaku, ũgwĩka maũndũ andũ makoranagia mwanake ũyũ nĩ wao. And this is my prayer as I wind up: may God grant you these three things. Number one, the Spirit of God. You need the Spirit of God to discern every spirit, to discern the time and the season, to discern everything upon your life. Number two, you need something known as grace. Neema ya Mungu. It is not by mighty, it's not by power. It is through the grace of God. Wengine tuko America, wengine tuko Gulf, wengine tuko diaspora, wengine tuko Kenya. Mahali tukiangalia nyuma, mahali Mungu ametuleta, it is not by mighty, it is not by power, it is through the grace of God. Baruthi, ndiũ kana ũrĩ wathoma ibuku rĩa our mom Teresia Wairimu, From the Charcoal to God. We ũnjũĩ rĩrĩa ũthomete from Excela to studio, kuma kwendia matumbĩ Rwai Gĩthũrai na Rwai na mwĩki, Ngai agagũkinya. It is not by mighty, it is not by power, but through the grace of God. Nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ ũtugi wa mũtharaba, nĩ ũtugi wa Jehova ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku. Mũrũ wa baba, tiga kwĩmena no tige kwĩnyarara rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna bairo yaku na gũtirĩ mũndũ wanengerirwo register nĩ Ngai agwĩtage. It is through the grace of God. Na grace ĩyo nĩyo ĩgũgũkinyia kũrĩa baba wanyu atangĩgũkinyia. Grace ĩyo nĩyo ĩgũgũkinyia harĩa andũ othe matangĩgũkinyia. Grace ĩyo nĩyo ĩgũgũkua harĩa mbeca itangĩgũkinyia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo ũndũ wa mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo maguta, the anointing of God. Jesu akiuga in the book of Isaiah chapter 61 from verse 1, the spirit of God is upon me because he has anointed me. He have anointed me. Nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjirie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Maguta ma Ngai moka igũrũ rĩaku. In the book of Isaiah, your anointing breaks the yokes. Anointing bring favor. Anointing bring kitu inaitwa favor. Maguta ma Ngai nĩmo matũmaga wĩtwo mũhunjia ũtarĩ mũhunjia. Maguta ma Ngai, no andũ meciragia maguta nĩ maya tũgũraga na cuba tũkahaka andũ, ti macio. Maguta ma Ngai matũmaga wĩtwo pastor ũtarĩ pastor. No ũngĩkaigua kanua ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ũkarĩkĩrĩria na kĩgongona, wende kana ndwende. Baruthi hĩndĩ ũkaigua andũ mambi gũgwĩta pastor, ona ũngĩkaregera kũ, the anointing of God is flowing within you. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Kei tũhoe, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatũrũme ka Ngai, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo na kwambarario, mũthamaki mũnene, nĩ twanyiha mbere ya ũthiũ waku, o we warandũmire na kiugo kĩa mwĩhoko na kiugo kĩa muoyo igũrũ rĩa andũ aku Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ tondũ maũndũ marĩa marerwo, maũndũ marĩa marerwo Jehova, nĩmo maramakenia no timo marabatara. He kĩrĩa tũrabatara Ngai, nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndarekereria roho waku igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho waku rĩrĩa okire thĩinĩ wa Samson ũkĩmũgia akĩgĩa hinya, ndakwĩrĩire moko-inĩ ma ndũrĩrĩ, ndũkũreka andũ aya me gavana diaspora na gũkũ Kenya mwathani makwĩre moko-inĩ ma ndũrĩrĩ. Roho waku ũgĩikũrũka thĩinĩ wa Samson, njuĩrĩ ĩkĩambia kũmera rĩngĩ. Na nĩ njũĩ kũrĩa andũ makinyĩte mũico, kũrĩa andũ makinyire mũthia. Gatũrũme ka ũthingu, ndagũthaitha reke roho waku oke thĩinĩ wao. Hĩndĩ ĩyo Daudi akwĩhĩirie, akũrĩrĩirie ũndũ ũmwe, ndakwĩrire ndũkamwehererie ũtonga, akwĩrire no weherie kĩrĩa gĩothe nakĩo, no ndũkeherie roho waku Jehova thĩinĩ wake. Rĩrĩo nĩrĩo ihoya rĩakwa na kũrĩ andũ aya, ndũkeherie roho waku thĩinĩ witũ. Twagũthaitha ũtũcokerere, twagũthaitha tha ciaku ciũke rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aingĩ twambĩrĩirie na roho na tũkĩrigia na mwĩrĩ Jehova, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twatũnganie namo, nĩ tondũ wa andũ arĩa twatwaranire nao, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twaingĩririo thĩinĩ wamo. Aingĩ nĩ tondũ wa kwaga roho wa mwĩhĩtwa, twĩkorete tũkĩhoya ngai ng'eni, tũkĩhoithio magongona mageni. No tũiguĩre tha Jehova, ndario mũreke mwathani tũiyũrio na roho waku. I welcome your spirit, O Lord. I welcome your spirit tonight, O Lord. Have your way, everlasting Father. Have your way, King of the glory. Kũrĩ andũ matamenyaga nĩ kĩĩ kĩamarĩire, kũrĩ andũ meyũragia nĩ kĩĩ gĩathire na mbere. Ndagũthaitha maihũrie na roho mũtheru nĩgetha mataũkwo na mamenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndamahoera ũtugi waku Ngai wa kũrĩkĩrĩria wega mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We must finish well, O God. Kwĩ mweri thate Jehova wa Novemba mwathani, tũrenda kwarĩria mweri wa Dithemba. Tũgĩthiĩ kwambia Dithemba, ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩtongoretie mĩeri 11, no mweri ũyũ tũtikwenda gwĩtongoria, mweri ũyũ tũtikwenda gwĩtongoria, tũrabatara ũtugi waku Ngai. Sharabagandarababozi yekerebena magandariba sharabagandarababozi, tũtiĩhota kwĩbanga na mweri ũyũ ũmwe, no ũtugi waku woka-rĩ, mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe. Nĩ twerekereria Jehova mweri ũyũ wa Dithemba mwathani, maũndũ mothe tũgwĩka reke makorwo na ũtugi waku, reke tũmeke under your ũtugi Ngai. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ Ngai, tũitĩrĩrie maguta mũtwe, o maguta marĩa Jehova ma mũhiano mwathani sharakabagandarababozi. Daudi agĩkwĩra mwathani, njitĩrĩria maguta mũtwe. O maguta marĩa mega mwathani ma mũhihano Jehova. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. Maguta maku nĩ meherire igũrũ rĩa andũ aku, namo maguta mangĩehera nĩ ũtugi weheraga. Jehova nĩ ndagũthaitha ũreke tha ciaku itũkinyĩrĩre, ũreke ũtugi wa mũtharaba ũtũkinyĩrĩre, tũtige kuona hinya witũ kana ũũgĩ witũ kana ũtaũku witũ mwathani. Rĩrĩa Nebukadineza aregire kuona ũtugi waku na roho waku Jehova, ũkĩmwehereria maguta maku, atuĩkire nyamũ ya gĩthaka. Biblia yugaga mĩaka 7 yathira agĩtira maitho na igũrũ. Jehova gatũrũme ka ũthingu, ramana mazeka yataba, maguta marĩa waitĩrĩirie Joshua ndamaconorithie ndũrĩrĩ, na nĩ tondũ wa maguta macio ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku Jehova rĩgĩthiũrũrũka Jeriko matukũ 7, rĩkiunanga rĩothe athamaki othe na mahinya mothe, nĩ tondũ wa gũtĩĩa maguta maku. Ndaria andũ aya macere na mategerere mwathani igũrũ rĩa maguta maku mweri ũyũ, na kuo guoko gwaku gwathana tha cia mũtharaba cionekane igũrũ rĩao. Kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, tũteithie kũrĩkĩrĩria wega. Ithuĩ twambĩrĩirie nawe, na arĩa matambĩrĩirie nawe Ngai twahoya kũrĩkĩrĩria nawe, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa tũrabatara mwathani nĩwe Ngai, nĩ ũtugi waku na maguta maku na roho waku Jehova, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Wow. So thank you so much nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra na gũthikĩrĩria kiugo kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie na Pastor Ngaruiya, na ngwĩhoka harĩ o kaũndũ wanyita, na maũndũ macio matatũ ũkĩmarore wega mũno, twerwo nĩ Holy Spirit and of course grace of God na anointing of God. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũrabatara mũno makĩria. Rĩu koguo no wega, na nĩ ndona kũrĩ andũ mekwandĩkaga nũti, nĩ tondũ no wega maũndũ maya ũgakĩmaririkana nĩgetha matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ waku, na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega. Na ningĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩthoma mũno, nyonaga makĩndirikanio wiki ĩgĩthiaga, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. So ngũgwĩkĩrĩra namba hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũkũruta offering, namba ĩrĩa ekũhũthĩra ĩrĩ hau screen-inĩ yaku nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo noyo namba ĩrĩa bado ũngĩnyita Pastor Ngaruiya nayo, koguo no ũmĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yothe ũkwenda, na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So 0710 180 200 ĩrĩ hau, na nĩ njũĩ no ũgwĩkĩrĩrwo hau screen-inĩ, na ũngĩkĩmĩrora nĩ yagĩpinwo hau, koguo no ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra. Rĩu kĩu kiuma kĩhunjio akĩmũtungatĩri wa mwena ũrĩa ũngĩ mĩgũnda-inĩ. Nĩ wona kũu nyonaga ta kũrĩ kĩrĩa, kũrĩ ranks, kũrĩ bishops depending hihi na ndiũĩ kana nĩ speed kana kũroragwo anointing kana kũroragwo kĩ. Rĩu niĩ wonaga ndĩ kĩ? Ai, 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 ai. Ndũkauge. Ndũkauge. Barũthi, njĩtĩkĩria njokie kiugo gĩkĩ Ĩĩ. nĩgetha andũ aya maikare me akĩrĩa tige kĩmwarania. He mũndũ ũra okay, njugaga atĩrĩrĩ, kaba gũteithia mũndũ kũmenya gũtega thamaki Nĩguo. handũ ha kũmũhe thamaki. Ĩĩ. Ũkĩhe rũgano rũmwe ndiũ kana nĩwe kana nĩ Mr. Maina, akiuga nũgũ cikĩgiana na mwene mũgũnda mũno, na rĩrĩa ciaiguire mwene mũgũnda nĩ akua igĩkena mũno nginya igĩka party, na cigĩciragia nĩ cigĩte mũthithũ, no ciacokire kũmenya kĩmera kĩaga tondũ mwene ũrĩa mbembe iria irarĩaga nĩ ũyũ irakenereire iria akua. Ngwĩre atĩrĩrĩ, okay, nĩ wega ũyũ mwarĩ wa ithe witũ auga atĩrĩrĩ, haya, what is the different gwĩta mũhunjia ahoe kwao nake gũkua anointing? Mũhunjia nĩ akuaga. Kana agathiĩ ũgeni. And you're supposed to become a Nazarite in your family. You must carry that grace. Atĩ ona ũngĩkahũrĩa mũhunjia wage thimũ, ndũkathi kũrĩa anabii a maheni. Nĩ ũkahota kwĩhe ĩtagwo atĩa first aid. Kamũiria thimũ ĩingĩrĩte. And I will continue to speak this word that may God akujaze na Roho Mtakatifu na akuhe the grace of God and the anointing of God upon your life. In your life will never be the same again. Na maũndũ marĩa wethete mĩaka mĩeri 11, mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka in the book of Psalms 90, mwaka ũmwe, mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri ng'ima, na mĩaka ngiri ng'ima nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai. You can recover whatever was taken away from you in Jesus' name. Wow. Amen. Okay, so karibu sana Mr. Maina. Thank you mũno baruthi. Eh. Na nĩ ndakena nĩ kũmũkora gũkũ na ndungata ya Ngai. Njĩtagwo Maina wa Maryland na niĩ njaragia cia mĩgũnda na ndirĩ na ũru. Eh. Yes. That's good. Ũtũire atĩa kuma rĩrĩgana? Kuma rĩrĩgana ngoretwo ndĩ mũndũ mwega mũno na ngoretwo na tũmĩhang'o tũingĩ ũguo. Okay. O ta gũcugurikĩra ndungata ici cia Ngai Eh. nĩgetha onacio cikaiguaga ci harĩa hagĩrĩire. That's good. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndĩũkaga ndĩmahe maũndũ matatũ Ĩĩ. magũtũma marĩa mangĩtũma ũ invest. Oh. Ĩĩ. Thĩ ona mũno ũngĩ no ũrĩkie gũcio. Ĩĩ. Nĩguo by the way, ĩĩ, tondũ rĩrĩ, kwĩ mũndũ investaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ara invest nĩ ũndũ wake we mwene, kwĩ mũndũ ara invest nĩ ũndũ wa ciana ciake, kwĩ mũndũ ara invest nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, That's true. kwĩ mũndũ ara invest nĩ ũndũ wa future, koguo na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma kũ-invest. Ĩĩ, nĩ ndĩ nginya andũ na ngamatwaraga point by point nĩgetha mũndũ akanyita. Ndũgeciragie atĩ kũ-invest no gwa kawaida tu peke yake, na nginya ũra invest ũkamenya ũra invest nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ kũ ũra invest. Tondũ hena itua rĩmwe ndĩratuire baruthi rĩrĩa kuma na tũrĩgaine, niĩ ngaritaĩra na nyuki. Ũkaritaĩra na nyuki. Ndũraga njethaga kũndũ ĩ ũrĩa ũngĩona atĩ niĩ no nyende ritaya yakwa ngakorwo handũ fulani, na baina nĩndĩrarĩkia kũmenya Ndũkĩoya mũciĩ ũrĩa wa 150. kũrĩa ngaritaĩra. Yeah, no, by the way, man of God, Eh, but there is nothing. Oh, he kĩndũ twaria No, mũno nĩ kĩndũ ũigana atĩrĩrĩ, kĩrĩa wathiũrũrũka the grace kũu of thĩinĩ. God. Na tiga ũguo, he ũngĩ wĩ haha ũtanakinya rami-inĩ na ndũrĩ na rũĩ, ũyũ wĩna rũĩ nĩ kũndũ gwaka, ũyũ wĩ rami-inĩ rĩ, ũrendio 150 na ngwĩciria nĩ wathire. Kũndũ gwatuĩkanĩire thĩinĩ tarĩ kĩharo. Yeah. Ĩĩ. Haya, koguo rĩ, rĩrĩa tũrĩ ndĩratuire itua kaba kũritaĩra na nyuki. Ĩĩ, kaba kũritaĩra na nyuki. Ũngĩthiĩ ũrore maũndũ maku guothe tondũ nĩtũthiũrũrũkangaga werĩ, ngwĩciria niĩ no nyende kũritaĩra na nyuki, atĩ ndokĩra ũguo, ndokĩra ũguo kĩroko, ndarora ũguo ngona snow harĩa igũrũ, Eh. ngaigua karũhuho, ũgacoka ũrĩ o hau rĩ, he mũthenya tũrarĩ kuo, tararĩ kuo, tũrambire kwĩrorera ndege cigĩka somersault kũrĩa igũrũ. Ĩĩ. Twĩna mũthuri ũyũ. Ĩĩ, cirekaga somersault kũrĩa igũrũ. Ĩĩ, cikarutanga marangi mangĩ bani bani kũu ũguo, o twambaga gũciĩrorera hau ũguo. Wow, nĩkĩo mwathire kwendia mĩgũnda na nduma. Nĩkĩo nĩcio ciagiragia, tondũ rĩrĩ, he maũndũ ciekaga tũgakena mũno. Okay. Na ingĩririkana, tondũ ndungata ĩno maũndũ ta macio ndĩcemanĩtie namo mũno. Koguo nĩ yambire ĩkĩnjĩra tũrũgamie oro ũguo, ĩkanjĩra kau gaikũrũkĩte, gaikũrũkĩte, karaikũrũka ũguo, gaikũrũkaga ũguo. Ĩkona kanyita ningĩ gathiĩ, karĩ kaũndũ karĩ kega mũno. Na Nanyuki is a good place, na koguo ndoka haha rĩ, niĩ ndoka kwaria ũhoro wa Nanyuki by the way. Nĩguo. Ĩĩ, na ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndĩrĩ na maũndũ meru tu peke yake. Ĩĩ. Ndĩ na ũndũ wa Miami na ndĩ na ũndũ wa Nanyuki, ũhoro wa Miami Gardens na ũhoro wa Texas City kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ndirĩ na maũndũ mangĩ ũmũthĩ wanyona ũguo. Ĩĩ. No macio merĩ peke yake. Twambie na Miami. Good. Hayawi hayawi huwa na lisomwaro lipo na kama halipo laja. Yes, rĩu rĩ, ũhoro wa Miami Gardens, tũkĩmeta, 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 makĩgũra mũgũnda ũgĩthira, tũkĩmeretera itaitũ, taitũ cikiuma, na mũndũ ũtagĩrĩte taitũ deed yake amenyerwo obici kwa Maryland. Eh. Na tondũ mũthenya wa Saturday mweri 3 twĩna igongona rĩa Investors Day, na andũ matikanoke marĩte. Saturday no. Ĩĩ, na andũ matikanoke marĩte. Ũguo wahota kũgwa ng'ombe. Rĩu rĩ. Andũ matikanoke marĩte. Wĩhũtie. Wĩhũtie nwana ũtukũ ũcio wa Friday ũtukũ. Ĩĩ. Wĩhinge. Ĩĩ. Cia Maryland cikona ha kũingĩra. Rĩu rĩ, nĩ mũthenya wa Saturday nĩ ĩroka mweri 3. Nĩguo. Nĩrĩo tũgakorwo na Investors Day kũrĩa mwena wa Miami Gardens. Yes. Ngwĩciria kuma Friday gũgakorwo kwĩna andũ me ground magĩthondeka hama kũu ũguo. Ĩĩ. Ũguo ũguo ũguo, nĩgetha tũgakorwo na igongona rĩagĩrĩru mũno. Ĩĩ. The same same day No tũgakorwo tũkĩheana title deed cia Miami. Yes. Kũrĩ arĩa othe marenda mũndũ erwo title deed yake. Tũgacineana Kĩrĩa Thursday. advert ya Miami tondũ nĩ yathirire. Yes. Mahota kwambia gwĩtia mburoti na tũtirĩ. Na tũtirĩ na mburoti. Ona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Twamĩrire nginya atĩrĩrĩ, deadline ya mũndũ kũheana rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũgathiĩ rĩ, Ĩĩ. twahingire Saturday. Yes. Koguo mĩbango yothe rĩu nĩtũrũgamĩtie rĩu rĩu ndagĩka ĩno kĩrĩa tũreka tũrabanga ũhoro wa ground. Ĩĩ, ũhoro wa ground. Na we ũramenya nĩ ũrĩa title deed yaku ĩkaneanwo that day rĩ, Nĩguo. wanĩrie na obici nĩgetha ĩharĩrĩrio nĩgetha ũrĩa ũgatũma inũke nayo. Angĩkorwo ndũkwenda rĩ, nĩegoka one mburoti na twarĩkia ũguo rĩ, title deed yaku tũmĩcokie harĩa tũcigaga, ĩikare hau nginya rĩrĩa ũgatwĩra either tũgũtũmĩre ona kana we mwenyewe wĩgĩrĩre. Koguo ũmark the date mweri 3 December, Saturday ĩno ĩroka tũgakorwo Miami Gardens. Ĩĩ, na the good news nĩ atĩ senior member wa Miami Gardens twĩna kĩgĩikaro gĩkĩ Ĩĩ. ndungata ya Ngai, Kũu rĩ. koguo ndangĩtĩra. Rĩu nĩwe mũthuri wa itũra. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ. Na tondũ Nĩwe mũthuri wa itũra rĩa Miami. Ĩĩ, na tondũ nyere mĩhang'o mĩingĩ atĩ no reke nyambe thiĩ Ngano itirĩ haha kĩanda. njoke njũke mũthenya ũcio ũmenye we nĩwe the senior member tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna gũtirĩ mũndũ wĩna mburoti nyingĩ gũkĩra mburoti iria ciĩ kũndũ kũu Ĩĩ. cia Mbeura. Koguo nĩ tũgakorwo kũu ũguo we na timu yaku. Nyita rĩu atwĩra Mbeura me twĩna project Ti Mbeura? ĩtagwo Mbeura. Miami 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 Miami. Eh. Na ngwĩciria barothi wa thayũ na timu yake yothe Yes. tũgakorwo kũu na igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩ live. Saturday nĩyo ĩroka. Yes. Ĩĩ. Na ngwĩciria igongona rĩgakorwo rĩ live kuma kĩndũ ithaa rĩa thaa thita ũguo. Atĩ Koguo Dr. mũndũ- Karuia clarify kana kwĩna nyama nĩ ndĩraiguĩte. We mwĩre agoka. Ũgoka. No mwĩre atĩrĩrĩ, Na nĩ nda- Saturday, I promise- borithi tũkũrũgana He rĩ. mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, aumĩte US but he want tũgatũnganĩra kũu. I promise you we will meet there. So God bless you so much. Thank you. Koguo igongona rĩa Miami Ĩĩ. hiyo iko sawa, inatengenezwa vizuri. Jumamothi ĩno. Jumamothi ĩno. Good. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩngĩ twarĩ kwa Reverend Victor Yes. na magĩgĩkena mũno nĩ ũrĩa wekire. Thank you brother. Ĩĩ. Yes. Makenire mũno na ũgĩkĩgwetangwo we tondũ gĩko kĩrĩa wekire ndigwĩciria mũndũ ũngĩ wekĩte ta kĩu. Thank you. Gatagatĩ ka andũ arĩa othe twarĩ kuo. Rĩu nginya ndaigua ndĩna hinya ngĩ present. Ĩĩ. Ĩĩ. Na barothi Yes. ona Reverend Victor akĩrĩ member kũu. Oh, ĩĩ na Reverend Victor nĩ member. Okay, ahunjia othe nĩ members. Yes. Nginya Reverend Jeffers. Ahunjia othe nĩ members. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndwĩciria no ikonyete ikonyetie hĩa. Ĩĩ. Rĩu hena mĩhaka itangĩrũga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ndungata ya Ngai nĩ harĩa twĩnayo haha ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, otherwise korwo nĩ invitation ĩngĩ rĩ, nĩwe ingĩratũmire. Ngwĩre tondũ we nĩ maguta maku marĩ igũrũ rĩ. Ĩĩ. Thiĩ. Rĩu ona haha tondũ marĩ igũrũ rĩ, nĩ ndagũtũma thiĩ. Ĩĩ. Kũ? Ũmaririkanie Oh. nĩ members nĩ investors a Miami. Ĩĩ. Na mũthenya ũcio nĩ wa investors. Ĩĩ. Nĩ investors, mũthenya ũcio nĩ wa investors. Okay. Yes. Good. Rĩu koguo ĩyo nĩ Miami. Aya, investors, what is mean investors? Yeah. Investors rĩ mean ndaũragia mũndũ wĩ haha ndĩracokeria message. Investors nĩ minaga atĩrĩrĩ, kũigithia. Andũ arĩa maigithĩtie Rĩu Miami. mũndũ Ĩĩ. atĩrĩrĩ, twĩna aciari inyuĩ nĩ mwathire university rĩu rĩu ararigwo kana marauga macetera mathetera marĩa ma tene makoragwo kuo. Aca. Rĩu nĩ wega kũmera atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa othe magũrĩte Arĩa othe magũrĩte kũrĩa Miami Gardens. Yeah, Miami Gardens. Rĩu Na ningĩ- koguo nĩmatũmĩte representative. Exactly. Na kwĩna me gũkũ by the way already. Ĩĩ. Na for Ĩĩ. example, niĩ ndiagũrire Miami, ndagũrire Daya Pwani. No ndware andũ a Miami. Hĩndĩ Kĩrĩa ĩyo ĩngĩ. ũngĩka rĩ, Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩtũgagũkaribisha tondũ ndegwa ĩno nĩ ya andũ a Miami. Ĩĩ. Niĩ Tondũ mũndũ rĩrĩ, mũndũ tondũ rĩrĩ, andũ- ya Daya Pwani nĩ yarĩirwo. Ĩĩ. Ya Daya Pwani nĩ yarĩirwo. Ta rĩu ndũngĩthiĩ gũcera kanitha ũrĩa ũtathomaga. Ta reke ngwĩre mũtungatĩri, Ũta-invitĩtwo. reke ngwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma tuge atĩ ndegwa ĩno ĩrarĩo nĩ andũ a Miami nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ĩĩ. andũ megũthiĩ thabarĩ marĩ karĩko. Yes. Na nĩ twĩna karĩko nĩ tũramenya tũrathiĩ tũrĩ andũ aigana. Koguo mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo rĩ, ĩbangĩtwo tondũ twĩna the number. Nĩ tũramenya nũ na ũ. Ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩgoka mũndũ extra rĩ, ona ngari ya kũmũkua hatirĩ. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩwona mĩbango ĩyo ũrĩa Ona okorwo nĩ ĩbangĩtwo. hĩndĩ wa land. Ona okorwo nĩ ndwara rĩ, ũgũikara kũrĩa ũguo andũ no manyihĩirie irio tondũ nĩ tũĩ tũrĩ andũ aigana. Ĩĩ. Na nĩ tũĩ mũndũ arĩaga thani cigana. Nĩ tondũ rĩrĩ, mĩbango nĩyo tũreraga andũ mbere. Ũkani na ihenya twĩyandĩkithie tũmenye tũrĩ aigana nĩgetha tũhote kũbanga mĩbango. Andũ makinya 120 barũthi rĩ, Ĩĩ. ũcio githĩ ti ta ũhiki. Sure. Na githĩ ũhiki ndũbangagĩrwo nginya komiti. Haya, twaingĩra hau rĩ, njũrio nĩ ũndũ wa andũ a Miami. Barothi, niĩ nĩ ndaumire mũrĩmo, na nĩ ndokire gũkũ Kenya na nĩ ngũrĩte Miami. Na my sister rĩ, Nĩ marenda gũthiĩ. Ndĩrenda nĩgetha rĩrĩ gũtikanahĩngĩke mũndũ. Nĩ ndauma mũrĩmo, ndauma ta rĩu haha twĩna nĩ ndaigua kũrĩ ageni magũcereire gũkũ. Maigue atĩrĩrĩ, ndĩna sister ciakwa inyani, nĩ tũtwaranei ĩ nginya kũrĩa Miami mũkĩonaga harĩa ndagũri. Nĩ ngwenda gũ clarify haha njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa Miami rĩ, ona mũngĩenda gũka andũ twendi rĩ, nĩ mũgũka. No rĩu hahana atĩrĩrĩ, o broti rĩ ĩrarũgamĩrĩra memba. O broti nĩ thani ĩmwe. Koguo rĩ, angĩkorwo ũragũrĩte broti ithatũ rĩ, no ũke na mũthuri waku na mwana waku, ũngĩkorwo nĩ ũraheanĩte marĩtwa mao. Reke tuge atĩrĩrĩ, Acio nĩ makoragwo ma notified. nĩ ta kuga atĩrĩ, kũingĩra nĩ kandi. Ona kĩrĩa kĩangeni nĩ rĩrĩ, kũingĩra nĩ ploti. Na niĩ ndĩna ploti igũkinya o twendi rĩu, no menya Ngai nĩ akĩendirie. Mũtungatĩri, reke ngũcokerie. No ũkorwo na mburoti ithano, no angĩkorwo hĩndĩ ĩno tũraheanaga marĩtwa ma andũ arĩa magathiĩ, waheanire rĩtwa rĩmwe peke yake rĩ, program na maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, mũndũ kĩ? Jacinta Mũndũ nĩ ũmwe. wakĩigua ũhoro ũcio. Mũndũ ũmwe peke yake. Nĩ Tondũ rĩrĩ, Jacinta. korwo nĩ tũrarĩ na mathabu macio mothe rĩ, korwo watwĩte andũ atatũ rĩ, tũngĩrethete itĩ cia ngari cia andũ atatũ. Wow. Ithuĩ tũngĩrethete cia andũ atatũ. That's good. Nĩkĩo twaheanire time ya mweri Na mũgima. hema. Yes, na hema. Nĩkĩo tũraheanĩte time ya mweri mũgima nĩgetha andũ mahote kwĩyandĩkithia, tũgĩe na ithabu rĩega, tondũ tũtingĩenda mũndũ no mwaka gũthiĩ nĩ ũndũ wa atĩ ngari kana age gĩa kũrĩa. Good. Tondũ niĩ thani yakwa no ngarĩa, Aya. ndikanengera mũndũ arĩe. Nĩauga atĩ wacoki ta athuri ikũmi waikarĩire gĩtĩ kĩmwe, no nĩ akĩrĩra maita matatũ. Kamũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ta mũndũ ũrakama mũrũthi aikarĩire njege. Tuma Miami. Yes. Nĩwekaiga nĩ gũ-clarify ũguo, Ĩĩ. nĩgetha ũmenye atĩ kũrĩa gũgathio okorwo ũgũrĩte ploti, ngari nĩguo ibangĩte, o ngari ĩgakua o mũgũri, koguo ndĩgakua family. Sure. Na kũingĩra nĩ kandi. Okay. Ndwĩkĩre gwĩkĩte rĩ, rĩu kũrĩa ngĩmemba twĩ matu tweho ngari koima ĩ njihũru. Rĩu kũrĩ nginya mũndũ ũngĩũka tondũ nĩ kũrarĩo. Ona no wega ndĩmere atĩrĩrĩ. Rĩu ũyũ akuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ gũkũ nĩguo mboekire rĩ, kana no njoe sister. Ona no wega ndĩmatarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ, wabici itũ ya Maryland rĩ, ĩkoretwo ĩrĩ in contact na andũ arĩa othe tũrathiĩ nao. Mũndũ wothe ũrathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũteũĩ rĩu, na gũtirĩ mũndũ tũtoĩ mũbango wothe ũrĩa ũhana, nĩ tondũ he mũndũ wĩ Thĩka na he mũndũ wĩ hana. Ta rĩu wa mũyũ wona agĩtheka handĩ akĩmenywo nũ aratũmire. Nyomia nũ ũratũmire. Rĩu ũcio ũratũmirwo rĩ, ndagoke na sister yake kana brother yake, angĩkorwo aratũmirwo arĩ ũmwe. Wamũyũ arendaga atĩ moke marĩe. No moka marĩ erĩ, angĩkorwo mburoti nĩ igĩrĩ na angĩkorwo nĩ meyandĩkithĩtie. Okay. No na angĩkorwo na mburoti ikũmi na andĩkĩte arĩ wiki, agoka arĩ o wiki. Okay. Tondũ nĩkĩo tũheanaga time ĩyo ya mũbango ũcio rĩu. Right. Yes, kũu na Miami, na kũu nĩ twarĩkia. Tũcemanie mũthenya wa Saturday, Yes. tũrĩe mbũri tũkenanĩre na tũcokerie Ngai ngatho. Kids, taba tũikũrũka kũrĩa Nanyuki. Yes. Kũrĩa tũtũngagwo nĩ kĩharo kĩa ndege kĩna ndege private jets, tũchata, helicopters, ũgakĩingĩra taũni nene ya Nanyuki ũgatũngwo nĩ mall nene mũno ĩtagwo Nanyuki Mall, ĩrĩa hostĩte Quickmart supermarket, na ndeciria mall ĩyo nĩyo ĩheaga Nanyuki face. Ũtanakinya he ĩrĩa ĩngĩ na food court, kũringa ngĩmũria food court gũkorwo na kĩ kũu thĩinĩ. Ũtanakinya kwĩyuna mall-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, kwĩna indo ta Toyota Kenya nĩ makĩingĩria kũu gatene, na kambuni ingĩ na mabengi mothe ngwĩciria me gũkũ, mũtongoria na mabengi ta DTB na marĩa mangĩ. Na taũni ĩrakũra na ihenya mũno makĩria. Na mũthuri ũrĩa wathondekeire ngari ĩtagwo atĩa? Ndingĩririkana. Nĩ ũgwati, nĩ ũbataire kũmũririkana. Nĩ amwe andũ arĩa tũrĩtambũraga tabarĩra. Nĩ tũracemania na madam ũngĩ mũnjeci. Sister ya Mama Victor nĩ mũnjeci. Jaribu uone. Rĩu rĩ, rĩu koguo at least Nanyuki rĩu tũrĩ andũ rĩu nĩ tũkĩmenyaga na andũ ũguo. Ona he mũndũ ona akĩra pastor nĩ arotete athiĩte Nanyuki kũmũhoera andũ, nake onake arahoerwo ho, onake akĩrĩ o Nanyuki. Rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno na fans aitũ mũtige gũkira, nĩ tũkaga kũu o Friday. Tigai gwĩtua atĩ mũtituonaga na mũrĩ o kũu. Atĩ mũtwĩtagĩre cai rĩrĩa tũcokire Nairobi. Rĩu koguo andũ arĩa already maingĩrĩte Nanyuki nĩ moĩ Nanyuki nĩ kuga atĩa. Aikari a Nanyuki arĩa manoima gũkũ magathiĩ gwetha ũikaro Nanyuki nĩ moĩ kũu nĩ kũ. Na ithuĩ tũracoka tũretha project o kũu Nanyuki, less than 30 minutes kuma Nanyuki town, less than 10 minutes kuma Naibo town. Naibo town ĩ woima Nanyuki town, ũthiĩ na rami ũkinye taũni-inĩ ĩyo. Harĩa ũraingĩra gakorogation-inĩ nĩ less than 10 minutes ũgakinya thĩinĩ wa mũgũnda witũ mũirigĩre. By the way, mũgũnda witũ wĩ haraihu nĩ ũrahota kũũmenya tondũ nĩ mũirigĩre wega, na ũgacoka ũgakĩhakwo marangi ma Maryland na ũgekĩrwo gate thaka mũno makĩria, ũgacoka ũkarigania na mũgũnda ũngĩ wĩirigĩtwo na thitima na ũkahakanio na barabara ya mita 40. Bara ya kĩrathi gĩa super highway, ũgacoka ũgatũngwo nĩ bara ĩngĩ o kũrĩa mbere kĩndũ 500 meters ya Lapset ĩrĩa yumĩte kũrĩa Lamu ĩgathiĩ Ethiopia ĩkarĩkĩria kũrĩa Southern Sudan. Na toro ũguo tu tũgacoka tũgatinangia mburoti icio wega, tũgekĩra mabarabara ma thĩinĩ na gũkahandwo mĩtĩ, na nĩ kũraura. Koguo ica ikuhĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũkorwo rĩu yambĩtie kwĩyethera shape, na koguo within few months kũndũ gũkũ gũtikaroreka, tondũ mĩtĩ ĩyo na already nĩ ĩgwatĩte na ĩkanyita thĩ. Koguo very soon, na of course tũtirakĩendia goro, tũrendia mburoti cia 50 by 100, tũkũrĩre 395,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3, ũka hold na deposit ya ciringi 70,000, icio ingĩ within 3 months ũgakorwo ciheanĩte. Na toro ũguo tu, thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed, na ũhoro wĩgiĩ title tũtiaragia mũno, tondũ ithuĩ tũtikwendagĩria kĩndũ gĩtarĩ na title deed, na title citũ tũticigaga. Na nĩkĩo no ũraigua gĩkundi kĩnene kĩa arĩa magũrire mburoti 233 Saturday ĩno gĩgathiĩ kwamũkĩra ona gũkũ Texas City na Nyuki. Tũkĩrĩkia ũguo no kwambĩrĩria process. Ndũmĩrĩri njega nĩ atĩ rĩu tũtigĩtie mburoti less than 80, less than 80 plots. Actually barothi rĩ, tareke njĩre andũ atĩrĩrĩ, Texas City nĩ broti atĩ nĩ project ona mũtungatĩri mwenyewe haha ndamwĩra ũrĩa kũhana onake nĩ ekũmaka. Tondũ mũtungatĩri nyũĩ tũrahingũrire project ĩyo just the other day. Na nyũronire message ndĩrandĩkire harĩa hwaĩ, ndauga atĩrĩrĩ, so far broti iria twendetie ciothe harĩ project ĩyo yothe rĩ, na andũ aigana ũna arĩa maugĩte njigĩre ĩno, njigĩre ĩno, nĩ ngarĩha rũciũ, noke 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 rĩ, tũkĩrĩ ciothe rĩ, as per hwaĩ rĩ, tũratigĩtie broti 64. 64. 64 plots. Ngwĩciria no ũrore rĩrĩ, no ũrore mbica ĩyo. The grace of God. No wone mbica ĩyo rĩu, Kumba 144. Wone harĩa tũrĩ rĩu ũguo. Ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, hangĩkorwo he project yamũkĩrĩtwo nĩ andũ wega rĩ, hangĩkorwo hena project ĩna kĩ ĩna grace kana Nĩ grace, he nĩyo kĩndũ ũcio. nĩyo ndĩrageria gwetha rĩ, mĩte Texas City. Tondũ ona niĩ mwenyewe rĩ, thutha wa gũikara ũguo ndĩracokire kũrealize atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ona retirement yakwa rĩ, ngerwo gũikara kũu. Nĩ gĩtũmi nĩ gĩtũmaga ndũngĩigua atĩ mũndũ araumire mũthũngũ aroka araikara Kenya, aracoka arathiĩ aracetwo Mũrang'a, atĩ arokire araikara gũkũ ũguo, rĩu arĩkia contract yake rĩ. Barothi gũtirĩ andũ maikaraga na wanyu. Atĩ arathiĩ aracetwo gwa barothi kũrĩa gwĩtagwo Very rare. atĩ gakanda bibi. Very rare. Ũiguaga atĩrĩ, andũ acio mathiĩ ona nyuki. Yes, rĩu ona niĩ rĩ, Ũguo nginya atongoria aingĩ a bũrũri rĩ, nĩ harĩa mũtendaga kwĩra andũ they want to restore in Nanyuki, ko retire in Nanyuki. It is a good place. Koguo rĩ, rĩu niĩ rĩ, nĩwona rĩu ngĩthiĩ ritaya rĩu niĩ ũmenye tũgakoragwo kũu nao, nĩwona acio ũragweta rĩu, acio tũgakoragwo nao rĩu, niĩ tũgakoragwo nao, na ũmenye nĩ ndĩ kĩara kĩa rĩrĩ gĩa kũrigania na itonga njega, ĩ nĩ ndĩ kĩara kĩu. Yeah, nĩ wega kwĩmenya. Wai, ũngĩrora kũrĩa tũthiaga rĩ, kuma Miami gũthiĩ ndaya pwani kũu guothe rĩ, he handũ tũthiaga ũgakora nginya he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, ĩgũkorwo na bahati atĩa? Nĩ reke njuge no bahati, no korwo Ngai nyendaga ngatuĩka mũtongoria kana ngaria na na atongoria arĩkũ aya. Texas City mwena wa Nanyuki rĩ, ĩno nĩ project ĩtahana project iria ingĩ ciothe, atĩ ũrokĩra ũguo ũkamba ũgatũngwo nĩ rĩrĩ nĩ Mount Kenya na Snow, ũikarĩte haku nja wĩroragĩre tũtege tũreka somersault kũrĩa igũrũ. Yamenya mũthenya ũngĩ tũrambire kũrũgamia ngari helicopter igĩrĩ ciambĩtie cihetũke. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa me kũrĩa, mambo ni mingi, ĩĩ, na nĩ kũndũ kwega mũno Texas City rĩ, ngwĩciria nĩ kũndũ kwega mũno, na no igua rĩti rĩa mburoti icio cirathiĩ nayo, nĩ wega mũndũ eke mathabu make ma naihenya. Wĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ tũngĩhingũra project nene ũguo? Tondũ by the way, no ĩkwĩrĩire ũguo ira no Miami, but rĩti ĩrĩa yathiĩ nayo rĩ, na mbia tũrendia rĩ, ũgakora nĩ ĩraguthũka na rĩti igũrũ mũno. Ũmũthĩ twaria rĩrĩ ũhoro wa indo ithatũ. Kĩndũ gĩtagwo, he mũndũ ũranjũririe na nĩwe ũyũ ũrahũrĩra, na nĩ mũthuri mũrata waku, anjĩrie mi no nyende kũmenya mũndũ ũyũ wa Ngai. Ndĩramwĩrire ciugo ithatũ: menya Ngai ũrĩa atungatagĩra, menya ũtugi ũrĩa athiaga naguo, na menya maguta marĩa me igũrũ rĩake. Three things. Rĩu Miami ĩrĩ, Texas rĩ, wa mbere ĩriganĩtie na andũ mena ũthamaki, mena mahinya. Ũmenye ambĩtio nĩ jeshi, ĩgoka ĩkaregereria nĩ atongoria mwena ũyũ, na nĩ yaitĩrĩirio maguta na ĩkĩanoitwo. Ũmũthĩ tũkwaragia na barothi ũhoro wa indo ithatũ: ũtugi na anointing na roho mũtheru wa Ngai. When you have that thing, nĩkĩo ũrona within 1 week or 2 weeks ago kana 3 weeks irathiĩ gũthira, nĩ wendetie plot irorete igana rĩkĩ rĩ, tondũ ciarĩ One something na itigarĩte 64. So nĩ wega kũgũra kĩndũ kĩna grade. Actually ciarĩ 144. 144. Itigarĩte 64. Just look. Yes. Jana nilikutana na mtu akona shamba pale kwa Sora. Sora, naona kule Sora. Global. Global. Kule ule ciĩtagwo ndikĩũĩ. Yes, nĩyo ĩyo. Anjirie na mũgũnda mwaka ũmwe na mĩeri 3 nendetie plot 36 out of plot igana rĩa kĩndũ. Rĩu aranjũria, ndamwĩra wewe ndiendagia mĩgũnda. Menya ũtugi, amenya kĩrĩa andũ acio methaga nĩ Ngai. So whatever is born of God overcome the world. Kĩndũ gĩothe nginya biacara nĩ wega andũ mamenye nĩkĩ kĩambagĩrĩria na Ngai. Ti ũgathiĩ tu ũkahingũrania biacara na ũkambĩrĩria wĩra ũgeciria atĩ rĩu ĩ nĩ ũĩ na ici nĩ njuku. He my friend itekũgweta mũno ĩ tũrathiĩte gwethera nduka. Twathiĩ kũmwethera nduka rĩ, ngĩmwĩra nĩ wega rĩrĩ nduka ĩyo yanointwo arĩa mũhunjia wake rĩ tũracokerio deposit cio itianointagwo. Ĩ tũrona tũragĩethire ĩngĩ rĩu ma ti Sawa. kũigua. Nĩ kwĩyonera. Nĩ kwĩyonera. Reke ngana ningĩ ni ciakwa ti mũcene wakwa ndĩ naguo na irĩrĩ nĩ maũndũ ndĩrakũrĩrĩria ũguo. Tũrũgamĩte handũ na mũthuri ũngĩ ũrarĩ na ngari rĩ. Mũndũ ũngĩ arauma ona hau handũ tũrarĩ kawoci-inĩ aroka aruga atĩrĩrĩ, haiya mũrĩega athuri, ũramwĩra tũrĩega, haiya nĩ ngari ĩno ndona ĩ, ndauga ndĩmũgeithie ĩ, tondũ nĩ ndĩmĩũĩ. Atĩ nĩ ũmĩũĩ ĩ, ngari ĩno niĩ ndĩmĩũĩ. Ngari ĩno rĩ yarĩ ya mũndũ ndakorwo ndaiguaga gĩathimũro gĩacoka kĩora. Ikarĩ njukũ ta ciakwa. Rĩu rĩ aratwĩra ngari ĩno ndĩmĩũĩ na ngari ĩno rĩ we nĩ ũmĩigĩte wega mũno tondũ ndĩrona ngari ĩno rĩ ĩrakorwo na ũndũ ĩkorwo ĩhana ũũ no ndĩrona nĩ ĩcenjetie mũno ngari ĩno. Tũramũria nĩkĩ tondũ atĩ mũndũ ũrĩa wakorwo na ngari ĩyo rĩ hi arĩ mũndũ mwaganu hi atĩ maũndũ marekaga na ngari ĩno ma ũngĩthiĩ kũndũ fulani ngari ĩyo nĩ yũĩkaine. Wanyita rĩu tũraikara wega tũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ ndeto ici aratũhe nĩ irĩkũ. Aratwĩra ĩno ngari mwene ona ũngĩgĩthiĩ kũndũ fulani ũigue nginya ũkĩrũgamio nĩ andũ ona yakĩrĩ na thirĩ akĩrĩgwo taho yatahirwo. Atũhe ndeto icio acoka athiĩ mũndũ ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ ta reke ngwĩre Maina nĩ wega kĩndũ gĩothe wagũra ũgacana gĩatuĩka anointed. Atĩ mũndũ ũyũ ndeto icio ciothe atwĩra haha rĩ niĩ ndingĩcikua na ũritũ tondũ ngari ĩyo ndamĩgũra rĩ destination ya mbere yarĩ kwĩ mũhunjia witũ gũthiĩ kũmĩ anoint. Koguo na kana nĩyekĩirwo maũndũ rĩ niĩ macio niĩ ndimoĩ nĩ ndeyamũranie na maũndũ marĩkũ na maũndũ macio ndĩrathoma ningĩ gĩthomo kĩritũ mũno ndĩrauga atĩrĩrĩ koguo andũ manyitaga anointing tarĩ kaũndũ kahũthũ mũno no nĩ ũndũ ũrĩ na impact nene mũno atĩ ona ĩkĩirwo maũndũ marĩa yekagĩrwo kana maũndũ marĩa yekaga rĩ we ndarĩ handũ ahutanĩtie maũndũ macio agũra ambire gũthiĩ kwa mũhunjia direct ĩkĩamba ĩgĩthiĩ ĩkĩamũrwo arĩkia araingĩra ngari mũndũ ũcio araingĩra ngari arathiĩ ndĩrera mũndũ ũyũ noyo kũngua nayo aranjia ndũgetigĩre ĩno nĩ nyamũre ndamwĩra tũthiĩ kũrĩa tũragĩthiĩ. Koguo nĩ wega kwambia na Ngai nĩgetha ũkarĩkia na Ngai. That is the only secret. No akĩigua ũcio ũngĩ nake ũrĩa kũragĩthire na citiano intagwo ciakwa. Cokai na mũhunjia. Cokai. Na mũnyite mbeca cianyu. Gũgakorwo Dini. gũtianĩtagwo. No rĩu nĩ na maitho. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ thiĩ wige nduka ĩyo hau. Thiĩ wige nduka ĩyo hau. Ũgũtũra wĩ ngombo. Let me tell you, ũgũtũra ũcigaga. Ũgũtũra No gũtirĩ ũgũthũkũmagĩra. ĩkarũgama. Ũgũtũra ũmũrĩhaga nyũmba no ndũgeteithia. Nona harĩa mburoti ĩrĩa wanengerirwo wendie gĩtengera harĩa nene 350 million. Andũ reke mamenye nĩ wendagia indo cia goro 350 million. Ĩyo ĩngĩ ĩnyitanĩte ũguo nĩho twambĩrĩirie kanitha. Twaita maguta Sunday ũguo twa dedicate rĩ Monday, Tuesday atũrokeire na bunjo na agĩtũikia nja. Kwanja nyutaga itĩ cia kanitha nja. Ũngĩanyonire gĩtengera ndukanĩirwo na itĩ na mũgogoteni. Na hatirĩ ũndũ tweka na nĩ tũmũrĩhĩte mĩeri ta ĩtano no kĩrĩa atũingatĩra nĩ tondũ nĩ twa dedicate the house. Na ndamenyire nĩ twa dedicate ageririe gwakia nyamũ ciake ikĩraga. No mĩa tũnengete we ground floor ithuĩ twa dedicate fourth floor. No agĩũka agĩtwĩra ndikwenda agĩtũnengera mbeca na agĩtũingata na agĩtwĩra ndakwenda ona hanini. Rĩu nĩguo ndacokire kũria aruti a wĩra nĩkĩ tweka akiuga hihi walisema mlimwaga mafuta. Amejaribu kuwafanya vitu yake akifungua biashara zimekata. Kaba kwambagia na Ngai. Kaba kwambia na Ngai. Kaba kwambagia na Ngai. Rĩu koguo ngũhoka harĩ o kaũndũ mwanyita nĩ mũcokie na nyukio hanini tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu koguo rĩ mũndũ ũrenda na nyuki ndĩreciria nĩ kuga in 2-3 weeks tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Yes. Tugĩra project ĩno ũhoro Na project ĩno nĩ hũthũ na nĩ project prime, tondũ barabara ĩyo ũraigua tũtigithũkanĩtio nayo na mũgũnda ũcio ũngĩ ya mita 40 rĩ, ĩngĩũka ĩkĩrwo rami, na nĩ bara ĩna potential ya gwĩkĩrwo rami, tondũ ĩgũka ĩkore lapset o harĩa mbere. Koguo nĩ barabara ĩna potential ya gwĩkĩrwo rami. Also, kũringana na neighbor waku nũ rĩ, he handũ ũthiaga ũkona jirani ũyũ nĩ ahana kũgucia thitima, jirani ũyũ nĩ ahana kuga itũra rĩrĩ rĩirigĩrwo, jirani ũyũ nĩ ahana kũrehe borithi area ĩno, nĩ ahana gwakithia police Reke station. ngwĩre barothi, nĩwona ũmũthĩ ũngĩthiĩ wake mũciĩ mũnene handũ, hacoke hakorwo nĩ baku nyendagia buroti, eragwo atĩrĩrĩ, mũndũ anithagia na kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu buroti ĩyo ndĩrakwĩra rĩ, ikinyĩte gwa barothi. Barothi barothi ũkorwo studio ĩ. No jirani waku. Ũcio nĩwe jirani waku. Rĩu nĩwona kaũndũ ka mũthemba ũcio, atĩrĩ, mũciĩ ũcio mũnene wonaga hau rĩ, kũu akĩrĩ kwa barothi ũkorwo studio, gũtirĩ mũndũ angĩenda kũringithania na rĩrĩ, kũringithanio na maũndũ marĩa mega. Nĩguo, nĩguo. Yes. Rĩu koguo rĩ, broti ici ciĩna title ciothe, na title nĩ inclusive. Thogora ũcio wa 395,000, tũra tũrarĩhia mbeca icio cash, ũrĩhe na mĩeri 3, no wambe hold na 70,000, within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie icio ingĩ. No reke ngũkenie na kaũndũ kangĩ, tondũ ndĩronire kũndũ gũkũ kwĩna VIP aingĩ mũno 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 makĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtuĩka VIP mũgũnda-inĩ ta ũyũ, ũkorwo atĩ nĩ ũkũhota kuon share cigana ũna ciĩ hamwe, tondũ tũratigĩrĩra atĩ twaciga hamwe. Na nĩ wega gũkũririkania atĩrĩrĩ, atĩ share wona wagũra share inya rĩ, nĩgetha wĩingĩre Texas VIP, Texas City VIP Club, ũrabatara kũgũra mburoti o inya peke yake, ithuĩ tũkuongerere kĩmwe nĩgetha wĩingĩre VIP Club. Rĩu koguo mburoti icio tũratigĩrĩra tũcicagũra ciĩ handũ hamwe ciothe, na ũgakorwo rĩu wĩ mũmemba wa VIP Club. Rĩu koguo rĩ, wĩna mweke wa kwaria na ithuĩ thaa ici, gũthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra namba ici tũgũshare nawe thaa ici. Ũka ĩtia mabu, rĩmwe nĩ wega gwĩkaga maũndũ na wĩtĩkio. Ruta deposit ĩyo ya 70, you never know, within 3 months ndũgĩkorwo Ngai ekũimĩte 395,000. Na ngwĩraga he hĩndĩ ĩrekaga wambie nake aingĩrĩre. Rĩu ũngĩaga kwambia gũkĩingĩrĩra atĩa? Kuo no nginya ũkinyũkie ikinya nake acoke aingĩrĩre. Ngiri icio 70 no wone ta i nyingĩ, na ngiri 70 ti nyingĩ actually kũringana na harĩa tũrĩ. Tũtiraka maũndũ ma children's home na kĩ, tũtiragũrire irio ai ũra kai mbĩrũ cigana ona ũragĩka mathabu karigwo mbeca iria mũrarĩ nacio ciothe rĩ, ciganĩire thito ĩmwe haha, eh, na nĩ producer hiya na video nĩ egũgĩtuonia. Rĩu koguo rĩ, ndĩrenda gũka inbox thaa ici, ĩtia mabu, ĩka ũndũ na wĩtĩkio na harĩ andũ. Na nĩ wega tũmere, nĩwona wa hold care, ngwĩci tũheaga mũndũ 72 hours. Within 72 hours twĩre tũtarĩu heneanire gĩake tondũ nĩ akirire. Ona mareka atĩrĩ, barothi, andũ arĩa tũratũmĩra mapu rĩ, ngwĩciria nona kĩrĩa kĩigĩtwo na tikĩrĩhĩre, kĩu nĩkĩo mena bata mũno nakĩo. Na rĩu thĩna nĩ ũmwe. Niĩ nĩ ndĩramenya mareteire mũico wa mweri. Rĩu amwe maraholdĩte hau next week mamenya nĩguo ndĩrarĩhwo. Rĩu ũnjĩre atĩrĩ, barothi, mũndũ arenda mburoti ithatũ inyitanĩte haha ũguo, na we wĩna thikũ ithatũ, inya, ithano, na yaku ndũrĩ ũrarĩha rĩ, gũgũthiĩ kũrĩthi atĩa? Rĩu koguo ona wamenya biũ biũ wetereire mũico wa mweri, tiga gũ assume nĩ tũramenya ũguo. Hũra thimũ, uga, "Barothi, mburoti iria ciakwa ndũkaneane, ngarĩha Wednesday." It is always good to call, nĩgetha rĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ngũtuĩka tempted gũcineana, tondũ hagĩũka mũndũ ũrenda igĩrĩ na we wambukĩte ithatũ na ndũĩ ũrarĩha rĩ, no nĩ ngũneana icio igĩrĩ. Koguo no wega ũke inbox kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0720, ĩyo nĩ ya Mr Maina, 0720 203 721, 0720 203 721. Ũka inbox thaa ici, tũgũikĩria mabu. Na let me tell you, ndũgeterere. In fact, kaba wambe igĩrĩ icio 70 handũ ha gweterera atĩ wone ciothe nĩgetha ũtũme. Nĩ nĩkĩ? Tondũ by the time ũrona ciothe, mũgũnda nĩ ũthirire. Ĩĩ, hatigũkorwo na kĩndũ. By the way, mũgũnda ũyũ ndũgecirie atĩ nĩ mũnene o ũguo. Ah, ti mũnene, itigarĩte ploti 64. Na he ũndũ ũmwe niĩ ũngenagia. Ũmũthĩ ũyũ tũraiga 64, no ũkore next week tũkĩaria ũhoro wa 30 kana 20. Ũkore mũgũnda ta rĩu kũngĩũka andũ VIP ta atano, icio nĩ mburoti 25 ciathiĩ. Baruthi, reke ndĩmwĩre kaũndũ na mĩhehu, na mũthikĩrĩrie wega. Gaka ndĩramwĩra na mĩhehu. We ũteithĩtie kũrĩa mwena wa Texas City, kana we ũigithĩtie, reke ndĩmũhe thiri oro ĩmwe. Tũigithagia tũkĩgeria kwagĩrĩria mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ mũndũ ũigithagia agacoka na thutha. Ũigithagia nĩgetha ũcoke ũthiĩ na mbere. Na angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa investment rĩ, nĩ kũ invest thĩinĩ wa Texas City. Gĩtũmi nĩ kĩ? Muthenya ũrĩa tũngĩũkĩra ũguo no andũ mambagia na ruma cia rĩrĩ, barabara ĩyo nĩ ĩrathondekwo, nĩ ĩrekĩrwo rami, nĩ ĩrekĩrwo rami. Muthenya ũrĩa itinga rĩkagwa barabara ĩyo riuge nĩ rami ĩrambia gwĩkĩrwo rĩ, nĩ ũreciria ta he mũndũ ũkahota kũgũra broti kana ĩka thĩinĩ wa super highway ĩga ĩyo ĩtakuwa historia? Ona ti ũguo. Super highway ĩno ĩgĩakwo rĩ, tondũ ĩragĩa ndĩranotire na kũrĩ andũ matamĩtigĩte makiuma Kenya. Koguo kwĩna super highway yaku ĩyo nĩ ndũ. Rĩu rĩ, one of them nĩ our friend wĩ harĩa Wendani, ũrĩa wagũrire broti yake atwĩrire 200,000. Kĩ rĩu wĩ harĩa bara-inĩ, o harĩa Wendani bara-inĩ kwanja. Rĩu tondũ nĩ aikarĩte na kũrĩa, arakorire we akĩte nyũmba ũguo ya gũikara, agĩkorire nĩ akĩrĩirwo maburati gũkũ mĩena. Koguo nake yake arambi kũmĩakĩrĩra na igũrũ ya BNB. Rĩu tũkamwĩra ndũgĩcimomore o rĩmwe wake burati rĩu rĩ. Ũmũthĩ o hau rĩ, nĩ worth 50 to 60 million harĩa bara-inĩ. So barabara ĩno tũroiga nĩ mũigana wa super highway rĩ, what if nĩ yekĩrwo rami? You be the big boss. Na nĩkĩo ndambire kũrenga kona ĩmwe, ngiuga kona ĩyo ĩmwe nĩ ya Maina and family, Maina and family. Yes, ĩyo kona ĩyo ndĩkwamba kwendio ĩyo. Ĩyo ĩkwamba ĩikare hau ũguo. Barĩthi barũthi aingĩra kuo, kĩndũ kĩa mbere, buroti ya mbere, ũkiuga ĩno nĩ yakwa, ĩno ndikũhutia. No no. No ndĩrerire kĩrĩa gĩatũmire njoe ĩmwe tondũ rĩu Tondũ hau- nĩwona hau ndingĩhota ũguo? Kwĩra ũyũ ũngĩ anengere gĩkĩ kĩngĩ. Yes, kana mĩgũre goro. Barũthi rĩ, no, mwenderie goro. Ndĩreciria ti kwaria na wabici menye nũ ndĩmũ inbox. Ndangiuma hau, ndangiuma hau ako kana rĩrĩ, kana ũke ngũcoka cokere harĩa hakwa ĩ ciakwa ndĩrendia mirioni, nĩ ũkũhota kũgũra? Tũkĩarĩrĩrie makĩria ma hau ũguo. Koguo rĩ, no thiri ngũmũheaga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, lisemwalo lipo na kama halipo raja. Hĩndĩ wona twakwĩra barabara ĩyo ũguo igana rĩ, no mũthĩ tũrakwĩra ũguo, no rũciũ no ũigue barabara ĩyo nĩ yatuĩka super highway. Ũguo tũrakwĩraga, barabara ĩyo nĩ yekĩrwo rami na yatuo barabara inya, yanyitana na barabara ya Lapsset, maũndũ marĩa magathiĩ na mbere rĩ, nĩwe nĩ kuga ũkaugaga gwathire ciaikũrũkire. Ĩĩ, nĩwe ndĩramakire mũno atĩ in less than one year ndĩraikarire itathiĩte barabara ĩno ya bypass ĩno ya Kamakis, ndĩrathiĩ ndĩrakora nĩ yatuĩkire dual carriage na ndĩ Nairobi. Rĩu ĩrĩ ona gũkĩmĩingĩra rĩ, ta rĩu Yeah. mũthĩ ũyũ ngiuma gũkũ ngĩthiĩ bypass rĩ, itakĩhũthagĩra super highway, njokaga ona haha thutha. Na let me tell you, ndĩranotire nĩ ndagĩka 20, 20 Na minutes. nĩkĩo twambicanaga hĩndĩ ya igongona rĩa Victor, ngĩkwĩra ũcoke Thika Road, ũkanjĩra mwena ũyũ ũngĩ, ngĩcoka ngĩrealize Haha nĩ 20 minutes. tũraria ũhoro wa dual carriage. And let me tell you, gũtirĩ handũ ũracemania na traffic, tondũ nĩ yatuirwo dual carriage. Gũtirĩ mũndũ warotete ona, tondũ kũrĩ mũndũ wanjĩte ndĩmwenderie share ciake harĩa mũkawa ũrĩa twĩrĩga gũthiĩ nawe ĩtagwo Afro Sayari opposite. Mũthuri ũcio rega kũhũrĩra mũthenya ũngĩ akĩnjana ndaiguire bara nĩ yatuirwo dual carriage, tondũ we ndatigĩte dual Ona carriage. ndĩramakire na ndĩ gũkũ Nairobi. Anja amba ũtigane natuo, twambe tũikare o hau ĩ nĩ tũgwĩciria Koguo ũhoro watuo. Macio no matũmo ngũmũheaga na kũmwĩra maũndũ marĩa mangiumĩra mbere ĩyo, marĩa mangĩkora andũ arĩa mainvestĩte kũndũ kũu ũguo. Na andũ a kũu Texas, reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ona twagũra, wagũra twakũnengera title deed, please ambe ũtige gwĩciria kwamba kwendia buroti ĩyo. Ĩyo no nĩ thiri ndĩrakũiyĩra tu, ambe ũtigane nayo, eterera oro ũguo, tondũ principle ĩmwe ya investment nĩ atĩrĩrĩ, ũgũre hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũgũnda wĩna raithi, ũkendia wagĩa goro. Ĩĩ, ndũkagũre 395 wendie 450, atĩ uge nĩwathondeka ngiri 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 icio wathondeka ũguo. Ambe weterere hau ũguo. Nĩ njũĩ kwĩna andũ makaina haleluya. Thank you so much. Good. Na already ta rĩu Karo ndona nĩ etia mabu, na Karo nĩ mũigithia wa kuma rĩrĩa ndambire kwendia mburoti. Karo ndarega kũigithia. Thank you mũno makĩria. Karo ndona nĩ etia mabu. Kwĩ hĩndĩ mokire na arata makĩgũra mburoti 10, and these people are so nice, tondũ ndĩronire andũ aya matiendete ta ũrĩa Agĩkũyũ anga moima nja wa Ũrauga Kenya. Karo okire na andũ 10, makĩgũra mburoti 10. Karo, na niĩ nĩ ngwendete mũno, ndũrĩ mũndũ mũru, we mũndũ mwega biũ, nĩ njũĩ nĩ wĩigithagia na marĩa andũ no tũrendia mburoti na andũ acio ũngĩgĩtũrehera no tũcokie ngatho. Rĩu rĩ, ũndũ ũmwe ũngenagia na andũ aya mena nja wa bũrũri rĩ, they are good in a way. Mũkenya ũrĩa wĩ gũkũ kaingĩ, Akenya arĩa twĩ gũkũ aingĩ, especially Agĩkũyũ, nĩ marĩ ũiru. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ amenya he gaburoti karendio na nyuki, no ndangĩrĩra neighbor, mũgakora ndangĩrĩra neighbor. Koguo ũgakoraga he neighbor wagũrire gaburoti na nyuki, no nĩ mũrataguo, no ndakwĩrire ona agĩthiĩ kũgũra akwĩrire wagũrire rĩ. No andũ aya aitũ Agĩkũyũ mathiĩ na nja wa bũrũri rĩ, ngwĩciria Nĩ makunyanaga. Magĩa tũbeca rĩ, nĩ mũhanaga ta mũtaragĩa. Ngwĩciria anga nĩ thĩna gũkũ ũtũmaga tũgĩe ũiru. Mathiĩ kũrĩa rĩ, niĩ ngwĩciria kuma rĩrĩa ndambirie kwendia mburoti, kwenderia andũ aya online rĩ, ndũirio nĩ link na connection. Ũgakora ta rĩu he mũtumia, tũkĩendia kũrĩa kwa Alfred, andeheire andũ ta mũgwanja, seven people. Including her own son akũgũra mburoti worth 1 million. So you can imagine, ndĩrĩa ndĩmuonie rĩrĩ connections. Koguo wathi wona mũrata na nĩ ũramenya biũ biũ no wende ateithĩke, tondũ kũrĩ andũ macaĩire online na nĩ ũmoĩ, mahe ũtheri, mere rĩu rĩ ũkawone mũndũ gwĩtwo Barũthi na Mainai matigũkwagĩra mburoti, tondũ kĩrĩa ithuĩ tũreka, apart from gũtigĩrĩra nĩ tũracetwo andũ rĩ, nĩ kũmonia kũrĩ ona future, ũhoro wĩgiĩ kũrĩ ona future thĩinĩ wa ũigithia, tondũ andũ aingĩ nĩ makuire ngo. There are people who have a lot of money maigaga mabengi-inĩ tondũ nĩ magire mwĩhoko na ũigithia, nĩ ũrĩa manatunywo, ũrĩa manaiywo, na nĩkĩo ũrakora mwana tũmaigĩre ta indo gũkũ, tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ yoimire akĩamba agĩthitũka akĩrigwo kacingiuma. Na kũrĩa kũngĩ anagũra itiumire, ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ irakiuma ĩ na nĩ amĩona nĩ weyo rĩ, ona ndirĩ na ihenya nao, mĩigei, nĩ ngũka kuoya. So koguo Rĩu plot ĩyo ya Nanyuki he mũndũ ũramĩenda, aretwo Maureen wa Kĩongo, ĩrĩa ya 150 million. Mwĩre ĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthaiga, estate ĩtagwo Fairmont Road. We na kara ũcio rĩ, ndakorwo na nĩ mũmbeura. Nĩ mũmbeura. Nĩ mũmbeura? Na ndĩci nĩ mũmiami, twaruga Saturday nĩ tũgacemania. One on one. Ngwĩciria gũkũ no nginya ĩkorwo nĩ mũmiami. Koguo rĩ, Yes. Baruthi, mũndũ ũkwenda mapu ndagĩka ĩno rĩ, Nĩguo, na nĩguo. mathiĩ na mbere na gwĩtia rĩ, ũgũbatara ũingĩre inbox ya Baruthi 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721. Nĩguo. Na mbere na gũtũmĩra. Na mũthenya ũrĩa wa kũrĩa wa Investors Day wa Miami rĩ, ngwĩciria nĩ tũgeka marketing ya Texas City. Nĩguo. Nĩ tũkamĩka. Koguo we ũrenda kũgũra brot kana kwamba kũbuka tene rĩ, teka na ihenya ĩ, Nĩguo. tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkamĩmarket Ona kũrĩa. noguo ngwĩra karo, na ta rĩu ũmũthĩ nĩ mũndũ nĩaretia mabu ũmũthĩ, endete gũkuhanĩrĩria na harĩa kĩa gĩakwa kĩrĩ, agacoka akanjarĩria next week, agakora rĩu ona no ikũrũkire biũ, tondũ rĩu rĩ area yothe nĩ yathire, ona ndangĩkuhĩrĩrio na hanini. Rĩu koguo nĩ wega ngwĩre, wona waikĩrio mabu, cagũra immediately na wikie deposit ĩyo, tondũ no wĩtie mabu o ĩyo rũciũ ũrigũka kwĩna kibunga macho. Ĩ, ka nĩkĩĩ watwarwo na gũkũ na nĩ ũronete ha mbere harĩ nacio, ũkore nĩ cithire. Rĩu koguo waikĩrio mabu, kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩmake ũmenye nĩ vacant. So thank you so much. Rĩu rĩ, ngĩrĩkia biũ rĩ, Reke ndĩmere gĩthome ĩrĩa na mũthenya wa Saturday tũgĩthiĩ kũrĩa Investors Day kũrĩa mwena wa Miami rĩ, ndauga ona no ũke ũtarĩte, tondũ nĩ ũkarĩa na nĩ ũkanyua. No oho rĩ, ndigũkwĩra atĩ maũndũ maingĩ, no tũgakũhe nguo. Oh. Ĩ. Ndũgoke ũtarĩ nguo kana? Niĩ ndiugĩte ũguo, ndauga atĩrĩrĩ, tũgakũhe nguo. Koguo o investors yothe nĩ makaheo T-shirt cia Maryland. Ĩ, koguo we ũtũmĩtwo rĩ, mũthenya ũcio ũkauma kũu wĩna T-shirt ya Maryland. Ũrauga maũndũ marĩa Ngai, maya mũtiganoke na nguo nĩ gũkaheanwo Niĩ ndiugĩte nguo. ũguo. Ũrauga maũndũ marĩa itarenda kuga na marĩa itaugĩte, macio nĩmo ũrenda kuga. Ndauga atĩrĩrĩ, Koguo specifically mũndũ oime babu ndakarĩe, oke okĩte. Ĩ, we Anyway. Anyway, inyuothe mũgakorwo kũrĩa mwena wa Miami Investors Day, gũtirĩ mũndũ T-shirt yake ĩtarĩ ho. Nĩ makagemio. Nĩ mũkagemio. Koguo rĩ, kĩrĩa ũrekĩra no wĩkĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ no wĩkĩre T-shirt igũrũ. Wona ĩĩ, rĩu ndũngĩkĩra T-shirt igũrũ wa igoti, no no wĩkĩre T-shirt igũrũ thĩinĩ wa igoti. Koguo mũndũ oke ebangĩte. Thiĩ na mbere. Good. Karo, thank you. Karo nĩ kwenda plot number 38. Koguo nĩ tũkwaranĩria. Rĩu rĩ, Ah, ndĩna good news. He tũgire tũkiuga atĩrĩrĩ, narĩ ko no tũcemanie na atongoria andũ arĩa makoragwo diaspora. Ndiũĩ kana no ũririkane hĩndĩ twaugire ũguo wa mĩtambo-inĩ. Na Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ wa rĩrĩ, through the grace of God rĩ, nĩ ngoretwo ndĩ na atongoria makinya atatũ. Mũndũ akanjĩra niĩ ngoragwo mwena wa Israel, Egypt, ngoragwo mĩena wa Canada. Ndĩ na rĩu atongoria meho ũguo, na ona mũtongoria wa president wa diaspora mwena ũrĩa ũngĩ na kũrĩa mwena wa US rĩ, nĩ njũĩ he kaũndũ tũrethana. Koguo rĩ, nĩ tũrĩgĩa hau hĩndĩ ĩmwe na gĩikaro na twaranĩrie wega mũno, tondũ nĩ tũrenda andũ acio othe macokanĩrĩrio, mamenye atĩ kwĩna future na mamenye atĩ kwĩna mwĩhoko wa kũ-invest thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩĩ. Good. Na nĩ njũĩ ona wenyewe atongoria acio nĩ marinkanaga. No akũrinki na ũrĩa wĩ UK, na ũrĩa wĩ Germany, na ũrĩa wĩ Austria. Rĩu kwanja atongoria acio othe rĩ, akinya kũrĩ ithuĩ rĩ, hena ũrĩa tũrabanga, tũremba tũmakamatithie o mũndũ mburoti, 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 na tũmarutĩre taitũ, mambe makonfamu atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩ tũrutagĩra andũ taitũ. Agĩthiĩ kwĩra andũ ake okairi muonie mburoti iria nĩuma rĩ, onake na yake. Koguo we ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩa ũrĩ na nyamia wĩ mũtongoria wa ngurubu yaku ĩna andũ mĩrongo mĩrongo kĩ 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 ta tũcarie korwo nĩ ũkwenda mburoti twanĩrie. Okay. Yes. Good. Penina Benjamin thank you. Gabarothi ũkanjoera t-shirt. Sawa, tiri ũhoro. Haya, rĩu rĩ, ndĩkĩrĩrie na project twĩ nayo na ndĩreciria ĩrambia ũmũthĩ. Koguo ndoima haha ndĩrathiĩ ngwĩciria ũmũthĩ ngũingĩra Children's Home ta 3. Na kĩrĩa kĩratũmire twĩkĩrĩre mũno Children's Home nĩ njũĩ twĩna andũ individuals tũkũhe irio no tũracoka tũrakora atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ individual nĩ marahũta rĩ Children's Home na I have also realized aingĩ ao nĩ matwandĩkĩire message mũno Children's Home kwĩna ng'aragu nene mũno makĩria na rĩu koguo tũkona part ya andũ arĩa tũgwĩkĩra Children's Home na mũthuri nĩ atũheire biro 50 by the way cia mũtu na indo icio ciothe nĩ ngũre ciĩ gũkũ koguo ngĩingĩra gũkũ nĩ ũgũciona na nĩ ngwenda ũceke nĩ ũndũ wa andũ aya diaspora tondũ wĩ ũmwe wa andũ arĩa merutĩire ngwĩciria mũndũ wĩna maitho manene. Oh, ah, okay. Nĩcio iria. Good. Koguo hena mũtu wa ngima nĩ tũragũrire mbero cia mũtu wa ngano nĩ tũgũrĩte cukari nginya wa gũpakwo mũcere nginya wa gũpakwo na wa tũkũnia nĩ tũgũrĩte maguta ma mĩtũngi na still ici ingĩ cia 1 litre cia kũhe individuals na nĩndĩrehoka na ndika producer nĩ kũra matainĩ maragũrirwo ira nĩgetha nĩ ũndũ wa packaging goka nĩ gwĩkwo ũmũthĩ no ũmũthĩ nĩguo ndĩrambĩrĩria gũciumagaria rĩu ngĩtwaraga kũndũ gũtiganĩte kũrĩa tũrahotire gũ point ithuĩ tũtingĩhota kũhe guothe na nĩkĩo tũrera andũ harĩa ũrĩ tigĩrĩra no wakũhe Children's Home ĩ hakuhĩ ndũgeterere mũthũngũ ũngĩ oime Nairobi kana oime mũrĩmo ũke we nĩwe mũthũngũ wa area ĩyo koguo make sure nĩ wanyitithania andũ ta 5 kana 10 mũhote gũthiĩ kuo ta rĩu last Sunday but 2 nĩ rarĩ Children's Home ĩngĩ ya mũrata witũ mũno mũno wĩtagwo ĩtagwo atĩa ĩtagwo Victor's Children's Home kĩrĩa ha Mebli he ĩngĩ rũgongo Kaha West nĩ ĩmwe ya iria tũkũhetũkĩra Gĩthũrai tũgũthiĩ kũrĩa Ũthĩrũ hena igĩrĩ tũrarokĩtire kũrĩa Nyĩrĩ na ndiũĩ kana tũgacineana tũgĩthiĩ na Nyuki hena ingĩ he Igirigiri ya na kũndũ gũtiganĩte nĩ kũmwe gwa kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria rĩu koguo we harĩa ũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota gũkinyĩra ũrabatara ũteithio please make sure nĩ wahota gwĩka ũguo nĩ tondũ tũtingĩhota gũkinyĩra andũ acio othe no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ o kũrĩa tũkũhota nĩkuo tũkũhota kana nĩkuo tũkũhota I mean tũkũhota kũingĩria kanyamũ kanini karĩa Ngai witũ agũtũhotithia na Ngai witũ amũrathime mũno makĩria inyuĩ mũrerutĩire. May God bless you so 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 much. Ngwĩciria tũgũkinyia hau mũndũ ũngĩhota kuongerera kana gũchanera ũteithio wake kũrĩ indo icio tũrakĩgũra ngwĩciria ndũgirĩtio kuongerera tondũ no igũkorwo cirĩ ũteithio kũrĩ ona andũ individuals arĩa tũgũgĩbatara gũceka na mostly andũ arĩa akũrũ na mũndũ wĩna megutha please ndakende kũheo irio na mũndũ arangorire haha nja anjũragia rĩu niĩ nĩ ũkũhe nĩ ũgwĩka by the way, imagine wandĩkĩtwo no nĩ ũrenda irio ti ũru no rĩrĩ tũrahe mũndũ wĩna nginya ndĩramũria kĩo ndĩramũria yani njĩre Ngai egũtua mũthĩni nĩgetha ngũhe irio ningĩ hau aretigĩra Hau ndangĩtĩkĩra aretigĩra koguo rĩ ũngĩenda gwĩtuongerera irio cia mũthemba oro wothe namba ĩrĩ hau screen-inĩ ya 0718 443333 0718 443333 ũhoro ũcio gũ kick off mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa tũgũkĩhota gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na mũngĩgĩtuongerera tũtingĩgũtigithĩria tũgũthiĩ o na mbere na Ngai amũrathime mũno mũno makĩria. Good morning Barothi mũhunjia witũ na Mr. Maina. I'm Jane and I'm so interested in one plot in Texas City. Do you have send 70,000? Okay. All right, good. Haya, nĩ ngũgũ sort out na arĩa angĩ othe mũretia mabu no ndĩramuona koguo nĩ ngũkorwo ngĩmũikĩria orori. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Mũndũ kwenda mabu ya kũrĩa Texas City na Nyuki, okay, inbox ya 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Saturday cemania kũrĩa Miami. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Good. Ũngĩenda live streaming angĩkorwo wĩna igongona ũngĩenda rĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa tũgakorwo tũgĩka Saturday kũrĩa Miami, ũkorwo wĩna igongona ta rĩu kana rĩa graduation kana rĩa kanitha kana mathiko kana ũhiki kana igongona rĩngĩ o rĩothe ũngĩenda twĩke live streaming, namba ĩyo waheo hau thĩ ya 0718 443333 ĩyo nĩ namba itũ ya wabici, koguo no ũhũre na nĩ ũgũtarĩrio packages citũ. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0718 443333. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Thank you so much and God bless you. nje. Acha nene nikae. Kazi zingine mimi kama siwezi, sitaki. Nimekuchinda na kwambia ni mabrothers wangu. Sasa mtu hawezi discover mabrother hajaijua wana exist. It's so what? You're gonna be hurting bad. 'Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack.